kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩkumuthe nĩguo ndathera ũhake maguta rĩnarĩkorwo igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrwo nĩwe ũsiku warĩo ũgũkinyĩre na mũtararĩko wabandũkaye igũkindĩrĩra magwa na mathia ũthũ wakwa ndũkanatũme ũirie ngoro nĩ niĩ rĩnarĩkorwo igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrwo nĩwe ũsiku warĩo ũgũkinyĩre na mũtararĩko Nano kuogete gĩa Saitani kĩrĩ owe mũgeria na mũhĩtithia wa ndungata ciaku rĩnarĩkorwo igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrwo nĩwe ũsiku warĩo ũgũkinyĩre na mũtararĩko gwĩkaga wega nĩguo ngũkenagie hĩndĩ mwĩrĩ ũyũ na mĩtoria ngeka ũrĩa ũtendaga rĩnarĩkorwo igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrwo nĩwe ũsiku warĩo ũgũkinyĩre na mũtararĩko kĩrĩrie mũcayo wa roho ũrĩa gũtaya ngoro-inĩ yakwa ũkĩnjiguĩre tha rĩnarĩkorwo igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrwo nĩwe ũsiku warĩo ũgũkinyĩre na mũtararĩko ũrĩa Daudi agũthaithire nawe ũgĩthaithĩka ehumba nguo ya mathaithana ĩgĩthaithĩke nĩ niĩ rĩnarĩkorwo igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrwo nĩwe ũsiku warĩo ũgũkinyĩre na mũtararĩko ndirakũhoya atĩ ũnjigue nĩ ũrĩa njagĩrĩire hĩndĩ ndĩ thĩinĩ wa thakame ĩrĩa theru yaitĩkire rĩnarĩkorwo igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrwo nĩwe ũsiku warĩo ũgũkinyĩre na mũtararĩko etiganĩria harĩwe Baba
Saitani kĩrĩ. Owe mũgeria na mũhĩtithia wa ndungata ciaku. Ĩna rĩkorwo igongona rĩrĩ rĩetĩkĩrwo nĩwe. Mũcingo warĩo ũgũkinyĩre na mũtararĩko. Ngoro nĩyenda gwĩkaga wega nĩguo ngũkene.
kama uke magikaji. Sasa tunawakuwa wana heri tunatoka kutoka. Na nyuma ya hiyo ndio mwana wao heri kutoka roke. Ndio ndio hiyo. Adana that is how very how that is what he can pengine moto mwingine wapi hiki kwa hiki wapi inaendelea kwa beda wote kwa yale tayari uliaga vituna la Yesu Kristo mkoni. Amen. Kana kuiga vituna la Yesu Kristo mkoni. Amen. Sato ini waga vituna la Yesu Kristo mkoni. Amen. Vituna wigulu. Yesu Kristo mkoli. Amen. Tukogolie. Na kwa Yesu Kristo mkoli. Eba tukogolie. Na kwa Yesu Kristo mkoli. Eba tukogolie. Na kwa Yesu Kristo mkoli. Amen. Kwa tukogolie kimungu ni kimari kiabia ogina kilikiro. Na kwa mwana matwaro ruize itwa tukogolie orojo.
etekera ile tukumwa we no tire itu ona ile itu omenyo mwige todo tugi waku no angeji na meji epe no tugi no waku da itu na rona Yesu Kristo mukori amen itu osho na rona Yesu Kristo mukori amen todo makiwa yulo no ale todo makero nega itu na rona Yesu Kristo mukori amen amen. Everybody. Muthikiriria riu muikare thi mureke tumuinire ari niruo ikimudedicatira rugama itwinire andu aya tondu twatonye gogone riu drama ni huro atema moe drama ni dai drama tukura drama ewato na gikurino raura turage riu muinire ucio twina wa gikurino riu tigogona ini Naina omererie go. Aya, utirogame. Oyore twagero hamogaru. Botige. Ndauga no andu igogona maraikara thi tinyue. Inyua ni ithu turamanya turi ithuothe ara tuki igogona riao. No andu igogona matararuga. Aya mera Murugame ithuothe agituimaine rwimbo riu. Naina omererie goro. Oyore twagero hamogaru. Lumbore Tolume, Wada Tiera, Kura, Nuatrega, Etamwa, Nyereyo, Eadie Kaya, Motaine, Eatemwa, Etamotu, Mutare, Namaigo. Kanatare ota etoa eatomo maeni otamaro mere Mwathani Yesu arogocwo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Murega inyuothe thini wa Mwathani. Aria matanaigua uguo. Ni wega ni nderwo ngumunyita ugeni. Ni ngumunyita ugeni. Ageni aitu inyue othe mundu anoka guku gwitu gicagi-ini
kana uri utari woka na nibutukenetie muno ni gugiuka na wingi na mugoka na kwenda na uigwe ni ukinyete haria we ugukaga ndo ni kula ihunda gukuhe na nitukenetio ni imi kile karibu gukorwo gikarire giki gitu ona kinginyiha itoya ndo nimegukorwo gaikarite na kuria njara nimekwira uria gukumuthe kuragikwo na nikukuiganira tondu nyumba tutingigia tatu no umuthi na riu na macio manini ngenda kumuonia jogoro ya gukuria ikoragwo ihana tondu ni kuri maundu mataritiganaga na andu na nigetha gutikae kuoneka mundu ungiona kaothe mundu angigia na mabata maria matatiganaga na andu kumoro hau haha nja hena handu cioro hau na ni njega na hau niho mundu angitwara mabata make he mai nginya ma gugithamba hatiri handu angicoka kuma hau agacarie mai uguo hau haigana uguo ni ngwihoka andu acio ni megwika ati ni megukiona ha guthie na gutire mundu ukuona thina nguria twina guku atongoria kanitha haha thutha nao he handu hega nao mabata mao maritwaraga na hau on camera tu nao hatiri kindu hatari tuthiaga mwisho wa nyumba eno nene gwitwo horo ina hau andu mathiaga mwisho ucio nginya na hau hena handu naho he guteithia ari a ithe witu na hatiri kindu hatari nginya mai kana kiria kingi guku gwitu mai ni maingi na mundu kinyota tutana kiheo hi maria turi heo ko ni tukuheo nie ndiui maundu macio ndimenyaga ndangikiaga mai ma kunyua na ni magikoragwo makiriorwo mega tondu ni mambura matikejetwo irima uguo ndaheo na uhoro wa njogoro bia guku ri andu magikihota guikara na riu twina andu a guku die kana ni kuri mena nja kana mego thiini mundu ugia na kaundu kangi angigia na ibata Kamau dora no rugame ni uyu andu a guku aria magiteithania na inyui uguo murateithania mundu angigia na kabata one mutumia ucio na ni ekumuonia angi tondu makiria ingi guku ni eguteithika na ihenya o toria kwahoteka mweno wa thuri twina andu angi ona waingi na ndirona kana me hakuhi andu aria mangimenya mundu andu a guku meku mwena uyu gwiciria menja umwe tari arugame uri urona basi kwaja twina mundu mwega muno ha ndikuririkanaga mundu angiona muthuri uyu ni ateithika o rio basi riu gwiciria riu nie ngiugite uguo ritwa riakwa njitagwo Mbithero kana Noa na itura riri nirio ritu tondu nirio tutungataga nirio twahirwo ni mwathani na mwathani Jesu arogocwo wega muno awa gutuhe rutha rwa kuhũthĩra gĩikaro gĩkĩ rĩu ngwenda tũmenyane na ndagĩka itarĩ nyingĩ tondũ igongona rĩrĩ rĩna ngirĩndi itiganĩte ngwenda twambe tũmenye o bamĩrĩ ĩmwe tũgũtua bishop tũiganĩre oro ũguo angĩkorwo nĩ mokĩte bamĩrĩ ya Mzee Elias Mũhĩa ndauga bamĩrĩ ndauga andũ arĩa metanĩtio nake na njĩra o yothe no mwĩtaga mama kana mwĩtaga mũrũ wa maitũ kana mothe maitũ rũgamai arĩa magĩkorwo megũkũ ciana ciake andũ ake othe andũ arĩa metanĩtio na Mzee Elias Mũhĩa wa Ng'ata nĩ mũkire igongona rĩa Mzee wanyu rũgamai nyone kana mwĩkuo mũndũ wothe wĩtanĩtio na Mzee Elias Mũhĩa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ basi mũrĩega
Niĩ ndĩragĩtha mũrĩega. Wega biũ. Nĩmũkenetio nĩ bamĩrĩ wanyu kwenda kũheo wĩra. Bas, tondũ ndimũĩ reke njĩtĩkĩrie mũriũ wakwa etagwo David. Either arie handũ hanyu kana anjĩre nũũ waragia rĩrĩa mwĩ maũndũ makwanyu mũciĩ. Ũrĩa ũngĩenda ndagĩka igĩrĩ atũgeithie handũ ha bamĩrĩ ĩyo na tũhote gũthiĩ na mbere. Ũrĩa ũkĩona haha nawe Solomon ũke haha. Mwathani agocwo ũmũthĩ nĩ mũrũ wa baba, nĩ tondũ baba na ithe nĩ ithe ũmwe, na nĩ mũthuri ũkoretwo egĩtugĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ, nĩ tondũ mũhĩrĩga-inĩ witũ wa Gacikũ ona nĩwe chairman witũ, na nĩ akoretwo arĩ ũteithio mũnene, na nĩ akoretwo kĩrathimo harĩ ithuĩ, na nĩ tũkenete mũno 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 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũka igongona-inĩ rĩake, nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩtũruta nĩ tũmonete, na nĩ akoretwo agĩtũcokanĩrĩria ithuĩ ta bamĩrĩ, na koguo ithuĩ nĩ tũiyũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ithe wa Ng'ang'a, nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo egĩtugĩ kĩnene thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ, na tũkauga ona kanitha-inĩ nĩ tũrakena twaigua rĩu ona nĩ ngathĩ ambatĩrĩtio gũtuĩka bishop, na bishop nĩ mũndũ mũnene, niĩ thomaga kanitha wa ACK, na bishop nĩ tũĩ atĩ nĩ mũndũ mũnene mũno ũcokanagĩrĩria ng'ondu cia Mwathani. Ithuĩ handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ gĩkeno tũirwo nĩkĩo, tũkiuga Ngai amũhe hinya, amũhe wendo, amwongerere hinya, ũtoguo akoretwo agĩtungata bamĩrĩ, ũtoguo akoretwo agĩtungata itũũra, ona thĩinĩ wa project ciothe tũkoretwo nacio kũrĩa tũkoretwo kũrĩa Karangi nĩ gũkena ciugo-inĩ thĩinĩ wa program kĩwe kũgĩa na ithuĩ ihoya ritũ nĩ atĩ ũmwe agĩthiĩ and God bless you. Asante sana. Nĩ tũkũmũcokeria ngatho bamĩrĩ tondũ wa gũka tũmĩma wega tũgataga wiki. Andũ acio angĩ kwenda tũmenye nĩ atumia aitũ a atungatĩri aitũ ikĩro ciothe, kamũnyi waku nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ na njĩra o yothe, kuma deacon, pastor, bishop, ona bishop twamathathi othe kwenda kũrũgame na mũigana na kũmũhe nyĩmbo cia mũigana rũgamai inyuothe, kana rĩrĩa arĩ muoya mũtungatĩri rũgathĩria hau, rũgamai atumia a atungatĩri rauga ona kana nĩ bishop kana archbishop, atumia a atungatĩri rĩu kana ũrĩa warĩ mũtungatĩri ta mũndũ kana ũrathora rũrũgame tikũĩ we rũgamai mũigana ũguo. Basi lakini nĩ rwĩmbo rũmwe rũtongoria nĩ harĩa nao haha Geithio nĩ mũtumia wa bishop wa kũrĩa kana witũ wa Karangi na maitũ wa gĩikaro gĩkĩ nyina wa Kabira. Niĩ mwĩ hau nĩ inyuĩ mũkũruta rwĩmbo na mũhũre ndrama oro inyuĩ akorwo nĩ mũhũraga ndrama. Ũyũ waho Yeah.
kirani guka muthenya wa umuthi gukorwo hamwe na igongona-inĩ rĩa muthenya wa umuthi na ngera Ngai wega kuma hĩndĩ ĩrĩa ndecirĩtie ngagĩra igongona rĩu nganginya kũrĩa Ngai andĩirie na ngakorwo ndĩho mũthenya-inĩ wa mũthĩ ũguo nĩ ngaiguĩra nĩ wega tondũ wa kũnjĩtĩkĩria na andũ arĩa mena igongona mũthenya wa umuthi mũmera nĩ wega kamuna ũguo tũrĩ ti kũũru kwĩna thayũ no mũno nĩ kũhoya nĩgetha Ngai agũteithie hau ũrorete nĩ wa mwamũrani Wega inyuothe wega rĩngĩ wega matatũ na niĩ ndĩ mwega na ndĩna gĩkeno kĩnene mũno niĩ nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩte maũndũ mega maũndũ ma ũtugi rĩu no ngatho tũragĩcokia na tũkaigua ngoro citũ ciambarĩte mũno nĩ gwĩkwo wega nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũguo atwĩkĩte maũndũ mega gatwĩ andũ a kũruta wĩra wa Ngai wĩra wa Ngai rĩu ndũngĩkuama gũthiĩ na mbere na nĩ ngũmageithia icokwe mwega na mũikara mũkĩruta wĩra wa Ngai naguo tondũ nĩguo kwagĩrĩire na mũgĩe kĩo mũno kĩa mahoya kwanja atumia moyage atumia mũno hĩndĩ ciothe nĩgetha Ngai witũ amũtũrie na thayũ nao mũmere magĩe na kĩo gĩa kũruta wĩra wa Ngai ũkĩrega gwatĩrĩria mũthuri kũmũringagĩrĩria kũrĩ mathiaga makorwo nĩ hinya no rĩu wamũringĩrĩria nĩarĩkaga agĩkena na nĩ ngũikara
Mugiakeo, mume mwathani witũ thutha, tondũ ekaga maũndũ mothe na kĩyo, na kĩrĩa andũ akoragwo na thĩci. Ngai twamũrathime. Thank you, mama itu. Bora kwenye harakati za kile itu. Na please, wetikira twarie tutige kuhora kiria wewe nawe. Nega mutumia ucio kamera watugeithie. Oya, kapimo. Ni kwenda muda wena hau nja era mundu ucio. Please, don't want interruption. Please, service. Tena mbere tuikanitha na tuikana tutagukira. Turaza na kitu kina. Haya, ukaha maitho itu. Ukai unyweri, ndio kana tukawa. Basi kai haha. Tugere mudaike mwemwe. Bawasha kwa mwela. Kama mama ni mwana mama. No haya hivi kwa mkao hivi tunataka nao. Nĩahonokete na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndigwĩte kũnyihana kũmũtungata na nĩgetha onekanage maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa gũka igongona rĩrĩ rĩa mũtungatĩri Thutha wa Ng'ang'a, nĩ tondũ nĩ gĩtugĩ kĩmwe gitũ gĩa Karangi, na nĩ ndĩracokia ngatho niĩ mũno makĩria tondũ marĩa ithuĩ tũtũũraga nayo ya Thursday ya mahoya ma wĩra wa Ngai na kũhoera itũũra ritũ. Na hĩndĩ ĩrĩa niĩ nguona atĩ itũũra rĩa Karangi rĩna bishop nĩ ngũkena mũno tondũ nĩ kuonania atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũrĩthiaga kũhoya nĩ tũrĩkoragwo na mũndũ ũrĩa tũnyitagĩrĩra na ithuĩ nĩ tũgũtuĩka a kũnyitanĩra na nĩgetha wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ ithe witũ ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Nĩ tondũ ithuĩ muonaga tũhetwo gũkũ mbere nĩ tũrĩ mũno tũgacokia mbere ya Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũhete. Njuge congratulations Bishop the Faith nĩ tondũ wa wĩra mwega na Ngai gũgũkinyanĩria ihinda rĩrĩ. Njoke njĩre mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha nyina wa Ng'ang'a nĩ gĩtugĩ kĩega, nĩ mamu mwega. Niĩ ndamũmenyire kuma rĩrĩa ndahingire Karangi, ndahingire 1999 na nĩ akoretwo arĩ mwega, nĩ akoretwo agĩkinyũkithia atumia, nĩ akoragwo arĩ mũtongoria waku, mũtumia wa kwĩnyihia. Na nyende ngwĩre atĩrĩrĩ mũtumia wa Bishop atĩ ihinda rĩrĩ hau wakinya ti ha gũkoma, nĩ gũkĩraga gũthaitha Ngai tondũ akorwo Bishop nĩ egũtoria nĩ tondũ waku. Na rĩu ti ihinda rĩa gũcũthĩrĩria kũrĩa tumĩte, no nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na tũinaga ithuĩ tũkauga kana tũthomaga maandĩko tũkauga wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie na wathĩke. Nyina wa Ng'ang'a wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, ũtungatĩre Ngai kĩheo arĩ muoyo. Nguga Ngai wa muoyo amũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na igongona twetereire Ngai atũtungatĩre. Mwathani arogocwo. Amen. Kĩgongona na ashirika. Mwathani agocwo. Mũrĩega inyuothe, mũrĩega rĩngĩ. Arĩtwa nĩ Joyce Njoki, mũthuri nĩ Pastor Mwanĩki. Njuge nĩ honokete kĩroko gĩkĩ gĩega. Ngai nĩ ekĩte ngoro yakwa maũndũ mega, nĩ kũnjarahũra ndĩna thayũ na kũnginyia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gĩkeno ndĩnakĩo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa my cousin, twĩtanaga cousin, nĩ gũtuĩka nĩ ekũingĩra na ambatĩrio ngathĩ atuĩke Bishop. Nĩ tũkũhoya Ngai akũhe hinya, akwaramĩrie mĩhaka nĩgetha ũhote gũtungata. Ona maũndũ maingĩha wĩhe hinya na ũmĩrĩrie nĩgetha ũhote gũtorania maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Mwathani agocwo. Ona rĩrĩa Musa atuĩkire wa gũtiga wĩra, rĩrĩa erirwo agatungate, rĩrĩa Joshua aneirwo wĩra, oigire ndagũthiĩ gũtungata. Ndangĩhota gũthiania na andũ arĩa nao nĩ tondũ we nĩ aratondoira. Mwathani agocwo. Ithe kana Bishop ekwamũrwo we akĩaria ũkaigua ta aratondoira, menya nĩ Ngai ũmwamũrĩte egũtondoira na
ya Ngai na kĩheo nĩ muoyo. Mwathani agocwo. Tungata ya Ngai nĩ ciama na morirũ no ũrĩcionaga. Ona maũndũ moka ta rĩu tokorwo rĩu wĩ mwegega gũtirĩ na maũndũ maingĩ wĩ namo. No ona mũrũ wanjĩrĩria thabarĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoma egũka na nĩguo kwanji gũteng'erania nawe nĩgetha wĩrire ũcoke na thutha. No niĩ ngũkwĩhoya ũmũthĩ ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha na ndũkarore mwena na mwena marĩkũ moka ĩtanaga na igũrũ no geta Jesũ arua mũrĩithi wa nĩgetha akũrĩithie mbara ĩno Ngai amũrathime kega nyumĩte Karangi. Thank you. Tugocokia Ngai tondũ wanyu gũka kũingana hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũhoya Ngai amũrathime. Rĩu ngwenda tũrĩkie mwena wa arĩ a ithe witũ tũke mwena wa ariũ a ithe witũ. Na tondũ ariũ a ithe witũ nĩ mona ithuĩ twĩna igongona atumia ndinatinda ngĩmathimĩra tondũ mũtiaike matikwaria mũno kana nĩ kũthira ko matikwaria rĩngĩ no rĩu kumagwĩka Kwa ithuĩ nĩgũkorwo ndĩ nini hanini nĩkũmarekera mahinda na ngwenda baba wa ndũrĩ atungati agĩkorwo kila deacons rũgamai deacons othe arĩa gũkũ rũgamai. Kainde mwe rwĩmbo rũmwe tũtina rwĩmbo rũmwe na kwa niaba ya tũgethio nĩ mũthwe ũyũ umĩte kũrĩa Gĩthĩga nĩ kũmũgethania handũ hanyu na njĩra nguhĩ rwĩmbo rũmwe. Ũkĩaria ũrĩa gũtakĩrĩ rwĩmbo rũu twaina na athuri aya no rũgũgweta kiugo kĩmwe kĩa andũ twaina twĩ ngwatanĩro na ndero ndũgame ngeithanie handũ hao twaina atĩ Petro ngombo ya Ngai na mũira waguo
Uria ruothe Jesu onire muguro wa riwa. Oigire tongoragiai andu a ndũũru yanyu na mĩthiĩre ya ũthingu mũtarĩ na itherũ. Petro kiugo kĩo nĩkĩaririe. Mũrũ wa ithe witũ nĩnjũĩrĩte kana gwĩ mbũri na gwĩ tũũri akaiganĩra mĩena yothe. Noguo nĩguo mũrũ wa ithe witũ atariĩ. Niĩ ndĩmuonaga tũgakenanĩra. Ona anjĩtaga mwana wake, tondũ mwanake ũrĩa hingĩtie mũirĩtu wakwa etagwo Elias Mũhia. Koguo nĩngwĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta. Rĩu ningĩ maitũ mwana wa ithe witũ nĩngenete mũno na nĩnjĩrirwo ndoka nĩngĩmũgeithie mũkĩamũkĩre ngatho icio ngauga muoyo wa mũrathime. Registration ya Gwataniro ino mwaka muno ko register. Registration ya Gwataniro ya Christian. Amen. Leo ndio tubatinayo. Ile twali hapa sisi Gwataniro. Amen. Ojara ye hau ndio mbia hii. Wamezala pale kada ya moko. Wera itupo takuito takukutwetetu na kutiri ndweka onukitu hataka ndweka atia weno ukauka kulikangani wene kuinya kora wene kupasa au ule tiora wa maswali haya leo niletwa dawa letwa na bani kwa Yesu mwana ya Mungu amen leo mozi
tũkwarĩrĩria ũhoro wa bishop. Ũhoro wa bishop nĩ waiguo rwĩmbo. Niĩ tiga nĩ ũndũ ndahĩtwo-rĩ, no nĩ gũkwĩra rwĩmbo ngwendaga tũine ithuĩ twĩ mapasta rwĩmbo rwa 125 rugaga atĩa rwatũ rwa wega nĩguo rugaga rwa wega na ũcamba mũthigari wa Ngai. Rĩu nĩ rwĩmbo rwa gũcaragĩria bishop tondũ kĩ nĩ wega ũmenye mbũri ciinũkaga nĩ ũndũ wa mũrĩithi. Mbũri itiũkaga nĩ kũmenya njĩra tondũ cirĩithagio kũndũ kwĩ njũĩ na itindiana. Nĩ ũndũ ũcio wĩra wa mũrĩithi nĩ gũcirora na agatara ikĩinũka nĩgetha ndagathiĩ kũrĩa mũrĩithi. Na gũtirĩ mbũri ũragio muuma kũu. Ũragio hau nĩtiguo nayo ũragio mũrĩithi. Amen. Nĩ ũndũ ũcio na nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩerirwo Joshua nĩ Jehova amwĩrire atĩrĩrĩ, wee menya nĩwe ũgatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa ndamerĩire na ũrĩa nĩrĩire maitho mao. Amen. Maugae kana hau mũtuge ahunjia mũtiuge hau waiagake hau yake nĩ igĩrĩ. Wee nĩ wongĩtũma magae ũguo nĩ kuga ti kaũndũ kanini mũno ũraiga witũ, nĩ kaũndũ kanene mũno. Rĩu wee nĩ wongĩtũma tũgae kana twage. Amen. Ona ningĩ na ciana 5 ona ngĩrĩ ningĩ na matũ merĩ, kwa nini niĩ itanarĩithie? Wewe ũrĩithie nĩ wongĩtũma tũgae kana twage. Hau ndĩrenda kwaria ũguo tondũ ũrĩa inyuĩ mũrakĩona mũno ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩgetha gũkĩhuria na Harũni moke mamũtire moko, matiarĩ nacio na moko na matiarĩ na ciara, na kwa nini matioe? No mbica ĩrĩa ĩkagwo haha andũ amwe mokaga kũruta kopi ũrĩa megũthiĩ gwĩka wothe mamũra kana magaya haya. Bwana Yesu asifiwe. Wawega naki roho ndio kukuwa na mapasta ona kama ifikia ya ndio wewe na ukiona kiburi ndogo basi mwana ya mwana hizo na ikulu ndio ndio mwana wao. Yesu aheoshi. Haleluya. Ini wega tugai. Itawo Joseph Macharia. Profeta Bobatia. Na ndio mwida wa kama ya Yesu atende holokana. Kana ni aheoshi. Yeye ndiye holokini. Na kije tadi wotho makino waki. Ega ndoe pale ndo. Datoria. Hapo kumyo sio igawa ikuru. Eka koro. Kana ni aheoshi. Jabele ya ndio hapa tuidogo. Kadibete hapa. Ile mtu wengi. Usoto toka kwa ya ogo ni digala ngire kwa ubindi au bishopu. Tukikaleta kwa hiyo. Ndio kwa kungali hili. Pasa Hosea uenda ngiremo. Ukae kwa huyu. Todo Mungu yosio ndio tukaleta kwa hiyo. Ndio leo tunapokuwa ukienda wayo ya kibara kwa kwa mwana.
ikĩigĩrĩrwo thũmbĩ ya ndiko gũkũ ndaigo mũpetaga ndiko na ndĩwega tondũ tungata na nĩ tũtũranĩtie nake nĩ tũkoretwo tũgĩtiganĩra mũno mwena ũcio ũngĩ nĩ wakiri wakwa koguo na maũndũ make maritũ twanagera nake mĩambato na mĩikũrũko twanaikũrũkĩra twanambata na Eliabu kegwĩte ũguo mũrata wakwa mũthenya ũmwe ndindagwĩta ũguo nĩtũheanĩte iheo ndĩrenda kũrĩkĩra tuga atĩrĩrĩ korwo wathoma hau Joshua ĩmwe ibuku-inĩ rĩu twĩnarĩo Ngai oigĩte I commanded you kĩu nĩ gĩthũngũ rĩu ti gwĩtworetwo no nĩ gũkomandwo nĩ gwathwo rĩu reke ngwĩre mũrata wakwa nĩ atĩ nĩ Ngai woiga ti bishop oigaga ti atĩ bishop nĩ Ngai woiga atĩ we nĩwe wegete agwa rĩu nĩ wakĩrekerwo rũu ndikwenda gũtiga hau no nĩ atĩrĩrĩ Pastor Hosea tukĩrĩkĩrĩria rũgo rũrĩa rwĩragwo atĩ Jehova nĩagakena rĩrĩa akona ciothe nĩcioimĩra gĩthaka-inĩ nĩagakena mũrũ wa ithe witũ Ngai nĩagakena rĩrĩa akona rũruge rwothe ngererio atĩ nĩrwoimĩra gĩthaka-inĩ nĩũkĩgwatĩra ngerenwa Ngai amũrathime na mũingĩ wega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jesu arogoshwo. Ĩtwa Samuel na wakagunda nĩnjenda Jesu nĩũndũ wa kũhonokia nĩũndũ nĩaiguĩrĩire tha na akĩnjĩta rũũru-inĩ rwake ona akĩhe ũtungata nĩkĩmwendaga mũno nĩũndũ nĩ rwatũraga ndigĩrĩire na akarũgama na niĩ niĩ ndĩrĩ rinda kanitha-inĩ wa Anglican kũrugaga kanitha ũrĩa oro hau rĩu twacoka mwena ũcio ũngĩ wa Ng'ang'a mũhĩrĩga ũmwe ũguo twĩtanaga brother na nĩ ngũratwo tũkĩragia mũno tondũ nĩ wega kuga atĩ to kanitha wa kũrima tungataga nĩ atungataga nginya andũ a itũũra na njĩra ĩyo ya gũkorwo wera mwonero mwega ona gũkorwo akĩruga mũndũ ũrĩa angĩona wothe ena ũndũ athiĩte na mũndũ ũtarĩ mwega koguo rĩ nĩtũkĩra tũkenete nĩndaikĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩhorire mũtungatĩri wakwa Ruta nĩgetha tũke tũkĩnyitanĩra igongona-inĩ rĩrĩ na kĩmwĩre congratulations na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũtiganĩrĩra ũrĩa tũtiganagĩrĩra na rĩu tondũ nĩ rũũru rwanenehe tondũ mĩhaka nĩ yararama nĩtũgwĩtĩkia mwathani ũcio ũratwamũrire no gũthiĩ na mbere na gũkũhe hinya nĩtũgũtinĩrĩra na mahoya na maũndũ marĩa mangĩ na maũndũ no mekwagĩra koguo Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Thank you mũno nĩra tũrĩkie ũhoro wa Ngai yamacoka na gũkũ tondũ kana gũticoka na tũkarie na bishop ũngĩ wĩ haha na bishop ũngĩ wĩ haha kũngira ndagera microphone ũreithie Mwathani Ngai arogoshwo wega mũno ũyũ maguta mũrĩ rĩtũ makwa nĩtagwo Bishop Joshua Mũigai wa mũthugĩte gũkaigwo wambũgo tũnĩ bũgiti na ũgatana Kenya wa Anointed Foundation of the Church of God ĩrĩ wa maguta ma mũthuri ũgũtwo Bishop John Mũndũ wa Kĩmani nĩekũgĩte roka gũkũ nĩ mũgeni mwacamũkĩra nĩ ciari mwacamũkĩra thank you mũno gĩtũmi na kĩrĩa gĩgũka gũkũ tũkĩte tũrwo mũthuri ũyũ tena mũnene wakwa Mwathani witũ arogocwo na ngwenda gũkwĩra mũnene wakwa ũndũ ũyũ ti mũhũthũ kĩrĩa gĩkũnengerio ndĩngwenda ũkinyite na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ nĩ Ngai wonete nĩ wagĩrĩire Mwathani na thoguo ndona handĩkĩtwo Joshua ũmwe kenda ũthome ibuku rĩu nĩ rĩaku ũgĩe na hinya na ũmĩrĩrie nĩ tondũ mĩcinga ĩrarĩ kĩande aware woiga atĩa ũcio ndũgathikĩrie mũgambo wa Bishop Mataku Joshua wathikĩria wathikĩria no cokinya gũgũte ũthikĩrie mũgambo wa Ngai na nĩgũtũria nĩgũkĩamũthia kĩgatia Mikaĩ eri-inĩ we mũtongoria wa ita oka cira-inĩ na ita cia matu-inĩ rũciũ oroma nĩ ikahũrwo ciothe ininwo arathika othe ndaga mai
gitorogoco gwe ĩrĩa nĩ acũthĩrio mũno nawe wĩmenyerere mũno guoyo ndũkamĩcũrithanie kũrĩ andũ a kĩrĩkũ agũkũ thĩ maithe witũ rogoco ndũkathikĩrie ũhoro wa mũndũ ũthikĩrĩrie Ngai witũ aroiga atĩa amen no njane mũno ndikũrekoria mũno mũnene wakwa ũrĩa nĩgetha atorie nĩ wewe gũtũma na Ngai witũ akũrathimie nĩ tondũ kuma rĩrĩa akũhikirie ndaigua maũndũ mekanĩte nake na nĩkĩo kuona mũroretwo nĩ Ngai ũngĩakĩona ana nĩo gĩkĩrĩkio toro ũguo gĩthikia mũnana mũthenya witũ rogoco nĩ andũ arendwo arĩithie na wewe ũmũtiragĩre mũno ndaiti watu macani wakinya mwena wa raini ikarathi dirikana ndungata yaku ende spoi mũririkane ithe witũ ũyũ mũnene mũnete amen na Ngai witũ nĩegũtũũria nĩ tondũ wa we nawe akorwo nĩ wamwĩraga twe wendaga jabe no akini yako tukande maũndũ macio tweherie rĩu nĩ kũbũ ũndũ mũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa Efeso nĩguo gũtĩra ya ũrei mũndũ ũrĩa wa Kristo tondũ Kristo gũgĩtũka nake ona thakĩre cotku wĩ mwega Kristo thĩinĩ wa Kristo mũthenya witũ rogoco gũtikĩra hau na kĩuga mwamwĩke wega na wĩhotere mwega biũ ũtarũ amen thank you very much. Yesu rogoco rega nyuna thĩinĩ wa Mwathani ndĩ mwega marĩtwa makwa njĩtagwo Jacob Wawerũ tugataga kanitha wa kũrinũ kũrĩa Gakoe na nĩngeragĩra Mwathani Jesũ nĩ ũndũ wa kũnginya hau akinyĩtie nĩhetwo gĩtĩ kĩu waigua ndagĩtwo Bishop wa Gakoe na nĩ harĩ o kiugo kĩmwe ngũkiuga na ngũkiuga nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahetwo wĩra acio tũrarũgamio tũratungati atĩ ti kũwega tũrĩ ogĩ kũrĩ andũ aya othe tũtungataga no nĩ Ngai ũcũthagĩrĩria akona atĩ wethe ũgwa gĩtĩ kĩu koguo twagĩrĩirwo gũtũũra tũhoyaga twĩkore namba 100 marĩa matano ma 52 cia roho mũtheru kĩhumo kĩa mũico kiugaga atĩrĩrĩ atĩ mũikari nyũmba ĩyo thĩinĩ nĩ mwamũre rĩtwa rĩake tagwo na ngoro yake ndarĩ mahoya nĩmo ũũgĩ wake andũ arĩa twamũrĩtwo ithuothe reke tũtũũrio nĩ mahoya tondũ andũ arĩa tũtingĩhota kũmatongoria nĩ Ngai ũtũteithagia nĩ ũndũ wa kũho na tũkorwo tũrĩ ehokeku Mwathani Jesũ arogocwo igũkĩria hau tondũ ona ngwĩrĩtwo ndikarie nĩ coe Nĩkĩnĩkanĩrio ũguo tondũ wa mathaa ningĩ no tũkorwo tũraingĩ please nota maita na tũthiĩ igongona. Mwathani Jesũ arogocwo Bwana na asifiwe. Mũndũ ũyũ agĩrĩire gũkorwo atakenete kana tarĩ mũno gunoni ngĩtũire kuma mĩthi kũndũ ngomaga kuma thaa 7:08 ona rĩu ndinakoma no karithoya koretwo na youth camp ya God's Word and Holy Ghost Church Ojorok na kũu nĩkuo tũkoretwo na nĩkuonire na nĩndigire atungatĩri arĩa angĩ manjĩra matikũhota gũka ndĩrenda gũka ndĩrahi tene ndĩrahunjĩrio nĩ mũndũ ndĩrerwo wĩra ona ũmwe ona ũkorwo no ũtĩre nĩ atĩ no wĩra ningĩ ũngĩthiĩ no wĩra ũkiuga nĩ wĩra ũrĩkũ ũthire kũu kwĩna mabishopu mangĩ maitĩrĩrio maguta rĩu cukuru ũthiĩ. Bwana na asifiwe. Niĩ njũkĩte na ũndũ wa kũrepresent andũ arĩa tũtungataga nao Bishop Daniel kanitha witũ tuma nao nĩmanjĩire mũtungatĩri Bishop wa Paul atĩ nĩo na mũndũ witũ Bishop wa Tok manjĩra ngwĩre ti kwega marega gũka nĩmaiguĩte gĩathĩ gĩkĩ no ũrĩa wĩra ũhana tondũ gĩthomo gĩkũringagwo thaa 2 nĩguo andũ arĩa tũmahote gũthiĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩnjũkĩte tondũ tũrĩ amwe Ngai araugire atĩ tũtige kũgayana wĩra ũyũ mũndũ arore kĩheo gĩake na kĩheo kĩa mũndũ tũhana ministers acio tũrauga amaraheo kana tweteire tũkũheo we wa education wĩra ũrĩ wa Nyĩrĩ nĩ Kenya ng'ima na kũngĩhotekeka East Africa no ũheane mataro ũguo tũrerwo. Koguo nĩndĩramenya nĩ mũndũ ũngĩ wa wĩra twagĩa nake ũguo ĩngĩ njũkĩte nayo
Uyu ni baba witu ndi muyu tondu mwiritu witu my sister kitio mwanake wake uguo nayo family ikiarama kana kilio nene koni gavana aratuika ningĩramenya wega tũgũthomithia ciana ikĩonaga wĩra no rĩu kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩramenya tũgũthomithia ciana ngoma ikĩaga gũcirĩa tondũ mũngĩkorwo kwĩna baba bishop ndikuo nake ekuo gũtiagĩte madikoni rĩu ndĩrona atĩ kũrĩ mwana witũ wagĩrĩire gũtiga kanitha angĩkorwo twĩ na roho na tũrĩ nginya na nabii rĩu no twetĩkĩrire aikare gwake Mũrang'a ngoma imũitage na rĩngĩ no ndĩmũteithie na niĩ njikare gwitũ-inĩ ngoma icinjitage na no ndeithie. Bwana na asifiwe. Nĩngwenda kuona ũngĩtwo nĩtũreruta gwathĩka marĩtwa makwa niĩ ndĩ maingĩ mũno. Rĩrĩa ndamũrirwo nĩndakorirwo ndĩ mbara-inĩ ya mũthemba na tondũ ngĩamũrwo nduĩke bishop ndarĩ pastor wabatithanagia ngĩbatithia niĩ mũthenya ũcio ndamũrwo ngĩĩta apostle. Ngĩona gĩtĩ gĩkĩ nĩngũhingĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno na maraona atĩ ndauma harĩa nduke hata kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkũgarũrũka na nĩgwataragwo kuma namba cigana nduke kũu tũririganagia nau. Ngiuga kwamba gũikara harĩa mĩaka 7 ĩthire mambe marore kana nĩngũcenjia ndute ũyũ ũrĩa yathira na ũyũ nĩguo mwaka wenda na naciarĩrwo ndĩrerũhire license rĩu no ũnjĩte Bishop Apostle James Maina Kang'ara tondũ harĩa nĩ ndĩraikarĩte mĩaka 7 njetereire andũ mone kana nĩndĩroka kũmatunya gĩtĩ. Ũguo nĩndebatithirie ona ndĩrebatithirie ndeta Bishop ũguo mũtigwo wega na Ngai amũrathime. Kwenda kwa muru ni kwa ya geriga kando ndio ya madina ndio ya wewe ngoja bingo la kwa wewe kwa wewe ndio ya ndio hapo kwa ngode ya nini kwa hapa sasa. Haleluya. Na nĩ ndĩ mwega na nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩna gĩkeno. Ngai witũ he handũ ĩcokagia akoiga twĩkagwo wega tũkariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Na rĩu tũhetwo aruti a wĩra tũkaheo mũruti wa wĩra mũnene na nĩ tũkũheo aruti a wĩra anini twagĩrĩire gwĩka atĩa gũcokia ngatho tũmwĩre nĩ wega. Na rĩu andũ acio mũkũigua makĩheo wĩra eka kije nyingi maheo ya toro mahĩtũkĩire hau haya wendaga kũmũtangathĩra ndĩkwĩrire nakuo gwitũ twĩna ũhiki.
Ngeithia yuko ndondo wa mwathani akumio ndondo wa mwathani arogoca nĩ ũndũ wa gũkorwo tũhetwo ihinda rĩega rĩa gĩathĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na hĩndĩ ĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ gĩathondekagwo na gĩahoeirwo mwathani arogoca andũ mamenyaga nĩ maratwarana na Ngai kũringana na maũndũ marĩa marathiĩ makĩmoyaga mahinga na njĩra njega mwathani arogoca nĩndĩramenya atĩ Ngai nĩaiguĩte ũhoro ũyũ tondũ nĩetĩkĩrĩte kũũkinyanĩria mwathani arogoca rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũiguaga ũhoro ũgĩthiĩ na mbere nĩngũkenaga mũno ndamenya atĩ wega ũira ũyũ ti mũndũ gũtongoria atongoragio ona gwĩtĩkĩrio gũkinya haha nĩ kĩama mwathani arogoca na tondũ nĩ kĩama kĩa Ngai kĩhingagwo na nĩ gũthura athuraga andũ ake na tondũ wĩra ũyũ wa Ngai ũheanagwo na mũbango na nĩ andũ ake mokaga maheo wĩra ũyũ mahote kũrĩithia ũrĩithia ũyũ ũngĩũrĩithia na kwenda gwaku ndũngĩhota gũkinyanĩra mwathani arogoca na nĩ tondũ wa ihinda ritũ rĩrĩa rĩhana ndĩrenda kwaria maũndũ maingĩ no nĩ ndĩrenda kuuga atĩ inyuothe tondũ kanitha wa mwathani wĩ haha na kanitha wa mwathani nĩgũthiũra thinathi nĩgũthiũra nĩgũkorwo arakũra na tondũ gũkorwo arakũra arĩa othe makũnengerwo wĩra ũcio nĩ atĩ matuĩke aruti wĩra ega mwathani arogoca matuĩka andũ aruti wĩra wega matũmaga kanitha wa Ngai ũthiĩ ũgĩtheremaga na watherema nĩ Ngai ũkendaga nake akamarathima mwathani arogoca hĩndĩ ĩrĩa kũiguaga atungatĩri makĩaria o mũndũ akugaga nĩndutaga wĩra Dios tiene como garogamaga akauga nĩndatuirwo mwathani arogoca tondũ ũngĩgana mũndũ augaga gĩkorwo kĩaja ndaheirwo mwathani arogoca nĩndĩrenda tũtonye ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ nĩgetha twĩtĩkĩrie kũrĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo kenda kamari ala seat ni yao kata Ngai kwenda kilome kwenda komo ndio kwenda kwa Ngai kuya ndio ni yao Rĩrĩonire mĩrũrũngano ya andũ akĩmaiguĩra tha nĩ ũndũ nĩ manyamarĩkĩte na makahurunjũka ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Hĩndĩ ĩyo akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, itherũ magetha nĩ maingĩ no aruti wĩra nĩ anini. Nĩ ũndũ ũcio thaithai Mwathani mwene magetha atĩ areke aruti wĩra mathiĩ magetha-inĩ make mwathani arogoca. Mwathani akumio mwathani akumio nĩ atĩ magetha nĩ maingĩ no aruti a wĩra nĩ anini. Ihinda rĩrĩ Ngai etĩkĩrĩte tondũ nĩ gwĩtĩkĩra etĩkĩrĩte andũ aingĩ nĩ marenda mũno kanitha ta ũyũ wa mũrũaru na gũkaga o mũndũ arathiĩ kũhunjia atuĩka ũcio ti mwega mwathani akumio no mwene wĩra nĩaronire akĩiguĩra andũ acio tha mwathani arogoca agĩatha mũnene wa magetha andũ acio mongererwo mwathani arogoca nĩgetha wĩra ũcio ũtuĩke wĩra mwega na wĩra mwĩtĩkĩrĩku na nĩgetha harĩa hothe Ngai athiĩte akamũra andũ wĩra ũcio ũtuĩke wĩra wa kũrorwo na njĩra njega na wĩra ũrakũra wee wĩtĩkĩrĩtio mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke mũndũ ũmwe ũkũrora wĩra ũyũ ũtuĩke mũrori wa magetha ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ ũkũruta wĩra
kuria mwathani akuhete mwathani arogoca utuike mundu ukuheo ni Ngai ngoro njega tondu ari gwitikiria mundu he maundu maingi amugaruraga we witikiritio muthenya wa umuthi tondu haha turi na ikiro itigarite turi na bishop turi na pastor turi na deacon andu acio ni Ngai umetikiritie na wira uyu makiruruta ri o mundu etikire ari na ihutiria athimeire mwathani arogoca tondu ihutiria uthimeire nirikiritwo kamuhaka ukerwo urimbaga haha ugakinya haha mwathani arogoca ni tondu kindu kiria kirite makanitha maingi to uyu wa kurimu ni ati mundu niona ngathuo we ni deacon no niarenda kuhanyuka kana mundu uyu wa mwathani ukaga kutikira wira na njira iria yagirire mwathani arogoca nikoretwo thiini wa guku matonekana ta marugamio ndetagwo atimia andu acio ri ni makoragwo mari ihuko-ini oro riu tondu mundu arikia gutuo ndikoni mutimia wake nake akoragwo ayoki kana kuri mundu ungituo ndikoni nake mutimia wake ucio tigwa mure mwathani arogocwo uriragiara ithe witũ rũĩ kanitha wa mwathani gũthiĩ na mbere gĩtigĩtu waheo nĩ mũtumia ũcio wĩna kĩ mũtumia ũcio wĩnake no athiĩ kanitha wĩra ũcio waheo gũthiĩ na mbere mwathani arogocwo ũguo o mũndũ nĩ ingĩhoya mũno na Ngai atũteithie tondũ Ngai nĩwe ũteithagia andũ atwĩkĩre kĩndũ gĩtagwo wendo wa kwenda wĩra wa Ngai tondũ mũndũ arĩkia wa kanitha ũcio anendwo kanitha ũkambĩrĩria kuongerereka kanitha ũtarakũra ũgakũra mwathani arogocwo ũmũthĩ nĩ atĩ ũngĩtuĩka mwega kanitha ũtuĩkaga kĩ kanitha ũtuĩkaga mwega kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte na mũndũ ũcio gũthurwo ndagatuĩke mũndũ mũhũriani mwathani arogocwo mũndũ arĩ kwamũrwo atuĩkaga mũrĩithi ndathiaga kũrĩithia na kĩndũ gĩtagwo banga kana athiage kũrĩithia na cuma atuonage mũndũ nĩ kũrĩithia ararĩithia mbũri no erũru-inĩ na banga kana cuma mwathani arogocwo mũrĩithi wothe athiaga kũrĩithia na kĩndũ gĩtagwo kabuti kahuru mwathani arogocwo kau kabuti rĩ nĩ gakũriĩra no ti kuuna mwathani arogocwo mwathani akumio Kristo ũcio tũmanire mũgũnda-inĩ wake wongererwo andũ nĩ kũiguĩra aiguĩrĩire andũ akega amaiguĩra thari ametĩkĩria mongererwo andũ aruti a wĩra nacio aruti a wĩra nĩ agũtũma wĩra ũtuĩke mwagĩrĩru no ũtuĩke wĩra mũthaka mũno ũngĩona kanitha mũthaka rĩ atongoria a kanitha ũcio nĩ kĩ mwathani akumio na rĩu tũkĩrĩ gũkũ na nĩkĩo mũro gĩũkĩtwo rĩ tũkorwo tũtingĩkĩra haha harĩa andũ aya maroya mohoro haha rĩ atĩ tũkinyĩtie oro hau rĩ kweri kanitha ũcio ndũrakũra kanitha ũcio ndũrakũra mwathani arogocwo ngũgoca Ngai mũno na ngakena mũno nĩ tondũ Ngai amũra andũ ake nake nĩ atwaranaga hamwe nao no nĩ kũrĩ o mũrigo ũmwe thĩinĩ wa andũ arĩa mekwamũrwo mũrigo wa andũ arĩa mekwamũrwo rĩ nĩ mendagwo magarũrũke matige kũhana ta ũrĩa marahanaga tene mwathani arogocwo nĩ tondũ wa mbere mũndũ arĩkia gũtuĩka mũtungatĩri no nginya rĩu atuĩke mũhoi mũno na atuĩke mũndũ wĩ ngoro njega mũno mwathani arogocwo mwathani akumio atuĩka mũndũ wĩ ngoro njega mũno mũndũ ũcio rĩ atuĩkaga mũteithia wa kanitha ũcio na kanitha ũkagĩa na hinya mwathani arogocwo tondũ kanitha ũkoragwo hana thibitarĩ kanitha ndũkoragwo wĩ mwega nĩ kwagĩria wagĩragia andũ mwathani arogocwo nĩkuo gũkagwo nĩ mũndũ wothe mũrwaru na gũtiĩkagĩra tabauti cia mĩrimũ nĩ mĩrimũ yothe mwathani arogocwo mũtungatĩri nĩ ndagĩtarĩ mũnene arehagĩrwo mĩrimũ ya mĩthemba yothe na mũtungatĩri o wothe angĩgĩa kĩnyiria tondũ kuma ndikoni nginya bishop andũ acio nĩ atungatĩri angĩgĩa kĩnyiria kanitha ũcio ndũngĩthiĩ na njĩra njega mwathani arogocwo angĩtuĩka mũndũ wa gũthutũkania andũ mwathani akumio mũndũ ũcio ndangĩkũria kanitha na ngeria ciugo ici nĩ atĩ nĩ kanitha wa mwathani ndĩrarĩria tondũ ona wakorwo ũrĩ wa kanitha ũyũ na nĩ ũtuĩkĩte mũtungatĩri mwathani arogocwo
nĩ mwene wĩra waugire we wethwo nĩgetha ũkĩrũgamĩrĩre wĩra wake. Mwathani arogocwo. Ũguo no nginya tũtuĩke andũ ehokeku, andũ ega, andũ a gũcokanĩria kanitha wa Mwathani, tondũ kũrĩithia mĩoyo nĩ wĩra mũritũ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo gĩatũma njigue o atungatĩri makĩrũgama makauga atĩ no wĩra ũrĩa ndamũhe-rĩ nĩ ũhoro wa kũhoyaga kaingĩ. Mwathani arogocwo. Tũhoyage kaingĩ mũno nĩgetha tũheo hinya wa kũrĩithia rũũru rwa Mwathani. Mwathani arogocwo. Tondũ mwene kanitha nĩagũka arĩka wĩra ũcio hetwo ũhana atĩa. Mwathani arogocwo. Tondũ ũhoro wa kũheo wĩra kĩndũ mwene nĩ ũkũheo na ũkorwo igagwo rĩu. No thutha hanini-rĩ nĩmũkwambĩrĩria kwendeka kuoneka maciaro ma wĩra ũrĩa wĩreka atĩa. Mwathani arogocwo. No nginya ũrore harĩa ũrahereirwo ũmenye atĩ kanitha ũraheirwo hihi ũtarĩ na maũndũ matiganĩte, gũtirarĩ gĩkĩ, nĩ ũrabatara we mwene nawe ũgĩe na hinya mũno ũreke kĩndũ kĩu gĩtararĩkuo kĩgĩekwo. Mwathani akũmio. Akorwo rĩu matiendanaga nĩ ũrekwo koguo mstari wa mbere wa kũreka kanitha andũ mendane mũno nĩgetha woneke harĩa we ũroeire wĩra ũrĩa ũthiĩte. Mwathani arogocwo. Mwathani akũmio. Tondũ ũngĩheo andũ wabici ĩtarĩ na hinya wa mbeca ũtoye kuo, wabici ĩyo yambĩrĩrie kwambata ũhoro wa mbeca, ithe ndũkuoneka kwĩ wĩra ũraruta. Mwathani akũmio. Noguo kanitha ũhana. Kanitha nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũbataraga. Kanitha nĩ ũrabatara kwarama, kanitha nĩ ũrabatara andũ gũkũra kĩroho. No nginya andũ othe arĩa mekuo manyitithanio nĩgetha metĩkĩre kwambĩrĩria gũkũra. Mwathani arogocwo. Na tondũ caitani ndatũtigaga arĩ na rĩrĩ witũ, nĩingĩenda kũmũhoya mũno na nĩingĩenda kũmwĩra mũno thĩinĩ wa Mwathani, ithuothe tũtuĩke ahoi, ithuothe tũtuĩke andũ a kwendana mũno, tũtuĩke andũ a kũnyitana moko mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tondũ wona twanyitana moko he kĩndũ hau caitani aremagwo nĩ kũingĩra. Mwathani akũmio. Kanitha na bũrũri nĩ itwaranaga, tondũ kanitha wambĩrĩria kũgĩa na mathĩna andũ mambagĩrĩria kũrwo nĩ hinya, nake mũtungatĩri wĩra wake nĩ kũrora harĩa hinya ũcio ũreka atĩa. Tondũ nĩwe mwene kanitha ũcio nĩũhetwo hinya nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Wanengerwo wĩra nĩ harĩ maũndũ mathumbũraga andũ mũno, ũhoro wa kuga niĩ ngoragwo ndĩng'ania, niĩ ngoragwo ndĩkũna, niĩ nyumĩte haha ngarĩa kũhothinga. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio ũrĩkorwo wĩna bata na ithuĩ mũno, tondũ wariĩ kana ũkuhĩ wa wĩra ũrĩa ũhetwo ndũngĩtũteithia ta maciaro marĩa tũrĩona thĩinĩ wa wĩra waku. Mwathani arogocwo. Mũndũ tiwe ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ, amenyekaga nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa ekĩte atĩa athondekete. Andũ acio no mathiaga makĩrutaga wĩra makiugaga atĩrĩrĩ, niĩ tiga nĩ ndagĩtarĩ ng'ania, niĩ ndingĩrĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga andũ mathiĩ makĩmenyaga na hanarĩ nĩ harĩ ndagĩtarĩ mwega, nake mũtungatĩri ũguo nĩ ũkahana. Mwathani arogocwo. Atĩ ũngĩkorwo wĩna imaka rĩaku ũngĩkorwo yaku nĩ hinyĩrĩrĩku mũno, guoko one mũrũ wa ithe witũ wĩtagwo mũhĩa wakuona no gũmaikara thĩ thĩna ũrĩa uma naguo weka atĩa. Mwathani akũmio. Wĩra wa ũtungatĩri nĩ wĩra ũbataraga mũndũ ahoe mũno, ũkabatara mũndũ agarũrũke mũno. Mwathani arogocwo. Nĩgetha kanitha wa Mwathani ũtuĩke kanitha ũrakũra, kanitha ũrathiĩ na mĩthiĩre mĩega. Rĩu ningĩ kĩhunjio kĩa andũ mende Ngai, kĩhunjio kĩa andũ metigĩre Ngai, gĩtĩkĩrio kũhunjio kanitha-inĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Tondũ tũngĩkorwo tũrĩ aingĩ na tũremwo nĩ gwĩtigĩra Ngai, ũgwati no ũkore kĩndũ gĩothe. Mwathani arogocwo. Kanitha ũyũ nĩtwaragia ũhoro wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru arutaga wĩra na andũ arĩa metĩkĩra kũruta wĩra nake, tondũ nĩ magĩaga gĩcicio kĩngĩ kĩa nakũu thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Andũ acio magatuĩka andũ marakũra mĩena yothe. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ matuĩka nĩ marĩhoyaga Ngai, nake Ngai ageka ciĩko-rĩ, andũ acio nĩ matũmaga Ngai agocwo mũno. Mwathani arogocwo. Mwathani akũmio. Gĩtũmi andũ matuĩka ahoi, Ngai nake nĩamakuhagĩrĩria, na ti ahoi o ũguo, nĩ ahoi ma gwĩtĩkĩra
ukanio agekate na gukanitha wa gicagi-inĩ tondũ nĩguo wa mũrĩo andũ metagwo atungatĩri no nginyagia kuma rĩu gũthiĩ na mbere Ngai amateithie gũtĩa atungatĩri marĩa magũthiĩ na wĩra na mbere nĩ tondũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo support kana gĩtĩo kĩu gĩa atĩ mũndũ ũcio nagwĩkĩra mũtungatĩri no nginyagia rĩu kũgarũrũke mathenya rogoco nĩgetha mũtungatĩri ũcio ahote gwĩka atĩa ahote gũtwarithia wĩra na mbere tondũ anyitwo na mwamũhe gĩtĩo mwanyitana nake kanitha ũcio nĩ gũkũra ũkũraga mathenya rogoco ũhoro wa mũndũ aitĩrĩrio maguta ciugo cia Ngai nĩcionanĩtie atĩ kumagia hau rĩu ti ũhoro wa kũng'ethanĩra gũikanagĩria mahiga mathenya rogoco mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai na mũndũ wa Ngai aheagwo gĩtĩo agatigĩrwo Ngai mathenya rogoco mũkahoya Ngai nĩgetha mũkamũnyitĩrĩra na mahoya mwamũnyitĩrĩra na mahoya shaitani akamweherera mathenya rogoco mũndũ ũcio akahota kũruta wĩra no mũngĩambĩrĩria tarĩu wethe witũ nĩ aheo wĩra wambĩrĩria kũmwĩkagĩria mahiga nĩ tũrĩambagĩria kũigua tũrĩ gũkũ tũtarathiĩ wega tondũ nĩ ũthiire wakĩra mĩhaka mathenya rogoco mũruti wa wĩra o wothe akĩruta wĩra nĩendaga gũkorwo ngoro yake nĩ njega tondũ mũrori wa magetha ma Ngai maingĩhaga na magathiĩ wega nĩ ũndũ wa kũrutaga wĩra ũcio ena ngoro njega mathenya rogoco na arĩa mararutirwo rĩ magakoragwo na ũmetari mathenya rogoco gũtwarana na mũrũithe wao mũtungatĩri ũcio agaikara wĩ mwega hingũri ũcio agaikara wĩ mwega na ũkamũthikagĩrĩria na mũkamũheaga matũ manyu mathenya rogoco na tondũ nĩ mũndũ mũmũhoyagĩre mũno mũhoyagĩre mũhoyagĩre andũ aya mwaheo tondũ mũngĩaga kũmahoera andũ acio matingĩhota kũruta wĩra mwega wa Ngai mathenya rogoco tondũ nĩo magũtũma kanitha wa gĩcagi-inĩ ũthereme mũno kanitha wa gĩcagi-inĩ ũkũre mũno na warĩkia gũkũra ithuothe ta kanitha wa African Holy Ghost Christian Church thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũrĩonaga kanitha tũreka atĩa kanitha nĩ ũrakũra mathenya rogoco tondũ toguo twerwo haha nĩ arĩ aingĩ atĩ nĩnyendete ithe wa mũhia ithe wa mũhia nĩ akoragwo mwega nĩ atũteithagio na kũrĩa gwitũ maũndũ macio nĩmo marĩtũhĩtia tathakĩte mathenya rogoco tondũ mũndũ okaga na kĩndũ akauga niĩ kanitha hĩndĩ ĩrĩa yarĩ muoyo niĩ ndirĩ ndathiĩ njaga mathenya rogoco mũndũ oka na kĩburano ũrĩa ũngĩ oka na kahuti ũguo mathenya rogoco nake mwathani akĩigua mũndũ ũcio nĩ ũkwakĩinũka mathenya rogoco ũguo nĩguo ũhoro wa gũtwarana na mũndũ na mũgatwarana na mũndũ na njĩra njega nake mũndũ ũcio rĩ to gũkua gĩkuũ gĩa gũkoma mathenya rogoco mũndũ nĩ akuaga gĩkuũ gĩa kĩroho na nĩ okagĩrio nĩ andũ arĩa makoragwo nao mathenya rogoco mamũkagĩria rĩngĩ tondũ ngoro ciao nĩ imũiyũkĩtie mũno kũimũiyũkĩtie mathenya rogoco o we waigua kaũndũ wera Ngai mũndũ ũcio akongererwo hinya no ithuĩ nĩtũninanaga hinya okay o ithuĩ tondũ ũngĩambia kuga rĩu kwauga ũguo mũndũ ũcio ndangĩgĩa na kĩ ndangĩgĩa na hinya mũraithe witũ to nĩakũheo wĩra hamwe na timu yake nĩwe ũkwarĩ mũnene wa timu ĩno rekei tũmĩende mũno rekei tũmĩsapoti mũno maũndũ-inĩ mothe na nĩgetha kanitha wa Ngai ũkũre mathenya rogoco kanitha wa Ngai nĩ gũkũra ũrakũra kana ti gũkũra ithe ti gũkũra ũrakũra ũngĩkorwo nĩ ũrakũra ithuothe tũnyitanĩre na tũtwarane na njĩra njega na gũtirĩ mũndũ ũngĩnyitana na mũndũ akĩmũikagĩria mĩcengi mathenya rogoco kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ athuri na atumia nĩwene kĩ athuri na atumia nĩwene igongona atumia metĩkĩre onao gũsupport igana kwa igana ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo athuri nĩgetha atumia acio maheo wĩra ũcio ũnyite moko na tũngĩmahoera ihinda rĩega mathenya rogoco haha nĩho makwatĩte gũkũte maina wa Wachira yumĩte itũũra rĩa Naikuru nĩguo hunjagia na Ngai amũrathime.
tondũ ũguo noguo wĩra wake inyuĩ mũkĩmĩria mũndũ Ngai arutia wĩra nĩ anini no mũrĩithia wake na nĩakona twana acio anini nyumaria ciothe gĩthaka-inĩ kamai guothe Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ndio gatoto wa mwathani ningeneire mwathani muno. Na kwa ndio kadi muserere. Tondu kumite rugendo ndakinya kiroko. Mo kule kule wa Denmark. Taulita ko Copenhagen kudoimire Hawaii. Wada akorwo ndĩwĩra wiki igĩrĩ nĩkĩo ikoretwo itarĩ ndagĩũka ndĩkĩrĩ mũcerere no ndaigua ndingĩaga gũka tondũ wa maũndũ merĩ ũmwe tondũ wa ngwatanĩro. Bwana asifiwe. Tondũ ngwatanĩro ĩragwo nĩ ngwatanĩro ya hatarĩ kĩ hatarĩ itherũ. Ũguo ngwatanĩro nĩ yatũmũna ndĩ mũnogu nyone no kinyagia njũke namba igĩrĩ nĩ tondũ wa wendo na wendani mũnene wa Bishop witũ ũrĩa twendete naguo Bishop Eric Turamũrwo, na rĩu ningĩ gũkũ nĩkuo kanitha witũ wa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ na gĩkeno tondũ ndĩramenya ndĩna mũtungatĩri ũyũ ndungatagĩra Thomaku ndoka gũkũ. Marĩtwa makwa nĩ toguo mwerũ njĩtagwo Moses Kweri wa Kenya na hunjagia kanitha-inĩ witũ kũrĩa Huruma. Ndĩ rungu wa Bishop witũ Stefano. Bwana asifiwe. Nĩngũthiĩ na mbere gũthoma rũgano rũgano rwa Gĩkũyũ. Na nĩngũthoma igongona rĩa kĩamũro gĩa Senior Pastor Elias Mũhia Ng'eng'a
wabici-inĩ ya Bishop wa African Holy Ghost Christian Church gĩcagi-inĩ diocese. Kanitha wa African Holy Ghost Christian Church gĩcagi-inĩ wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1959 nĩyatigaire Archbishop Daniel Idoti Karuga, Archbishop Ayubu Ndotisege na Bishop Cleopas Gatweku. Atongoria a diocese ya gĩcagi-inĩ makoretwo marĩ atigaire Archbishop Daniel Idoti, Archbishop Ayubu Ndotisege, Archbishop Ibrahim Chege Ndoti na Reverend Zakaria Kenya. Mũtaratara wa ũtongoria wa diocese ya gĩcagi-inĩ nĩ ĩmwe ya diocese inyanya cia kanitha wa African Holy Ghost Christian Church. Diocese icio ingĩ nĩ Nairobi diocese, Nyeri diocese, Kirimara diocese, Nakuru diocese, Nyandarua diocese, Uasin Gishu diocese na Diaspora diocese. Kĩama kĩa Diocese Council nĩkĩo gĩtongoragia diocese. Bishop nĩwe mũikarĩri gĩtĩ chairman, na nĩgĩkoragwo na mũnyinyi wake vice chairman, mwandĩki nĩwe secretary na mũigi kĩgĩna nĩwe treasurer. Na nĩ harĩ mũnyinyi wa secretary, mũnyinyi wa treasurer na members kuma kanitha ciothe cia diocese ĩyo. Honge cia gĩcagi-inĩ diocese nĩ kanitha wa Marĩira na Kamũkabi wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1958 nĩ mũtigaire Pastor Johana Kariũki, na rĩu ũrũgamĩrĩirwo nĩ Pastor Isaac Kinyanjui Kamau. Kanitha wa gĩcagi-inĩ wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1959 nĩ atigaire Archbishop Daniel Idoti Karuga, Bishop Ayubu Ndotisege na Bishop Cleopas Gatweku, na rĩu ũrũgamĩrĩirwo nĩ Pastor Pedro Noah Foro. Kanitha wa Mũngaria wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1964 nĩ Pastor Isaya Philip Njũgũna. Kanitha wa Naro na Gĩtũũra wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1964 nĩ mũtigaire Pastor Joram Gĩtaũ, na ũrũgamĩrĩirwo nĩ Pastor Samuel Mũciri. Kanitha wa Gataka-inĩ wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1988 nĩ mũtigaire Reverend Zakaria Kenya, na ũrũgamĩrĩirwo nĩ Pastor Ezekiel Mĩoru. Kanitha wa Karangi wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1995 nĩ Pastor Ibrahim Kamau, na rĩu ũrũgamĩrĩirwo nĩ Reverend Elias Mũhĩa. Kanitha wa Matara wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1996 nĩ mũtigaire Benjamin Kĩnuthia na Deacon Joshua Njoroge, na Joshua Njoroge nowe ũrũgamĩrĩire nginya ũmũthĩ. Kanitha wa Maragwa ũrũgamĩrĩirwo nĩ Pastor Keba Ndung'u. Kanitha wa Kanorero ũrũgamĩrĩirwo nĩ Pastor Peter Gathiari. Mau nĩmo makanitha ma diocese ĩno ya gĩcagi-inĩ. Rĩu kũaria ũhoro wa Bishop wa gatano wa gĩcagi-inĩ diocese, Reverend Elias Mũhĩa Ng'ang'a. Reverend Elias Mũhĩa Ng'ang'a etĩkirie na akĩhonoka mwaka-inĩ wa 1980. Reverend Elias Mũhĩa Ng'ang'a mekĩirwo igongona rĩa ũhiki na mwendwa wake Virginia Ngĩna Mũhĩa mwaka-inĩ wa 1994 nĩ Bishop Tito Njoroge. Amũrigwo ta mũtungatĩri wa kanitha Deacon mwaka-inĩ wa 2003 nĩ mũtigaire Bishop Ibrahim Chege. Nĩ amũrigwo ta mũtungatĩri Pastor nĩ mũtigaire Bishop Ibrahim Chege mwaka-inĩ wa 2015. Nĩ atuĩkire senior pastor mwaka-inĩ wa 2021 thutha wa senior pastor Zakaria Kenya kũhurũka. Nĩ akoretwo arĩ national treasurer wa kanitha wothe wa African Holy Ghost Christian Church.
kahinda-inĩ ka mĩaka mĩingĩ, na nowe ũkoretwo arũgamĩrĩire makanitha ma gĩcagi-inĩ diocese kuma hĩndĩ ya Senior Pastor Zakaria Kenya ahurũkire. Nĩ Joshua ĩmwe kamũhari ga kenda, githĩ ti niĩ ngwathĩte wegĩa ona hinya na ũmĩrĩrie, ndũkanetigĩre ona kana ũrwo nĩ hinya, nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku arĩ hamwe nawe kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Bwana asifiwe. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Thank you, Brother Moses. Ila kari unari kwa microphone. Ila tunori bora kuingia kwa mwenda pamoja wacha. Mbaya ina akilia. Mbona ndio tu. Kama ndio bora. Ila kaida bora ni Ibaya duri na tumia
Wisi na matutu, leo matutu kula akaraki. Ndio na leo haya mara mwana wao. Ona hivi tumuno. Todo tukite. Todo tumepo na kesi ana kesi tu. Na ndio tutekana nao ila sio ya Nairobi. Ndio ambayo mosi ya kiani wao. Na ni tukenda muno. Na kana tukio tu watu kutoka nje sana na hapa. Ile sio tutauka mahina au big ya tulitoke. Nitikia archbishop itu tutrego kona ya pila ya senior pastor itu Mr. Elias Muya nigera akike bishop wa Isharini na sisi kuguma wale shoka na kubitakale ma tutina bishop kitondo gani magukete na leo kiti la roho keru ndai kwa leo mwana yumo ya pia ya kwanza tukati ogo toka uno nje ndo mara hiyo kama ndio hiyo ndio kaiga ndio kama ndio ya hata ndio nataka keru awali la ndio watu wengi bai ogo tika kwa tondo ukitika hapo ndio kai ndio ndio ya ogo tuya gani hebu kago na kiria bishop hapa kana hiyo atu tulego na ya kutia ndio ya mdio na bado wanaje huko nigera la kai usike kwa Romero ati dirani mike wa usiera no ni kwa moka matika kwa igoni hatutaki watu wako ndio ya brother Hosea nigera wale ndio akitua weka na ushama tipo de flogo haya haya wana madena alimo yake ni ndio kaka kitu na yao yake ona jamani le wati kali wati kile kwa hinya mwingi mno todo madena mashuko makati majina wao leo ndio wewe tu pia hapo ya yota mara ndio mara mara ila ngani wale yake todo na hivi kwenda ewe tea kwenda hapo tutalako no de tu dito que era tutorial ndio tukibia ndio kama ndio kama tani tikia nige ndo ni vitu mno umeelewa okay jage kujiai tikia ndio ito ambition vile normali utira gela ndio babidia hiyo Mwadhani mosho. Amen. Mulega dini wa Yesu. Ani ndio muno. Ade tomato mambo aje kwa kwa shawari. Ni kwa vitu, kwa kutumia kiana. Kwa mtao kwa rangi. Mwadhani ya mosho. Amen. Ani ngene ta muno. Ikaro ikini kiogea kwa ni ndashi ya rodare hiru na ukiko kete no horosho wa korero ani koturi ya koma tu ai korogo na buku unigi go bonare kiri buku kiri mushi indira ya no horosho wa bukan pada ni horosho amen kura de ya ona kura mushi wa kero ya ga ni kare to wa geji we dingi kara tu ai dia o no ona Tawero wa Ngai ndagakoragwo akinogio nĩguo tondũ matwarana na Ngai gũtirĩ hĩndĩ arĩ kĩendia Ngai witũ atũrathime hamwe nake amen. Nĩ wega icio nĩ gũtumia rĩrĩa ũtũmaga ngeno horo cia kũhota kũrutagĩra Ngai tondũ ĩngĩhota hinda rĩrĩ rĩrĩa kwĩna horo cia kuga atĩ ngenete mũno nĩ ũndũ ũgũmwĩte na horo cia gũka nĩ ũndũ igongona rĩrĩ rĩa kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũnengera ũtungatĩri witũ bwana Elias wĩra nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa gũtungata tondũ iheo ciothe na maũndũ mothe nĩ Ngai ũgĩaga na ũhoro ũcio wa kũheana ira haha tũrĩ
na wĩra ũyũ tũraruta nĩ Mwathani, hatirĩ mũndũ wĩna hinya wake we mwene, ona ũguo mũũkĩte no Mwathani ũmwĩtĩte. No nĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩ niĩ nĩkĩ gĩtũmire mũũke. Arĩa othe megũkĩte igongona rĩa Elias, ndiramenya nĩkĩ gĩtũmĩte mũũke, tondũ ti inyuĩ ene igongona. Mũndũ ũrĩa mũrogire ti ũyũ, ũkire gwĩka atĩa mũndũ? Wekera ũira? Niĩ na niĩ ndaregana na inyuĩ. Inyuothe mũũkĩte gũkũ nĩgetha mwamũrwo bishop akĩgĩa na ũhoro ũcio kwamũrwo, nĩgetha mũtuĩke mabishopu ma Jesũ ũrĩa guothe mũrĩkoragwo mũrĩ. Na gũkũ kũretanĩtwo gũtiretanĩtwo aira gũkũ aigongona nĩ ũndũ wa kĩĩ. Koguo rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwamũrĩrwo bishop, na ũmenye tũkĩamũra ũyũ onawe nĩ tũragĩa na ũhoro ũcio kwamũrwo, nĩgetha gũthiĩ ũkagĩa na ũhoro ũcio kũrutĩra Ngai ũrĩa wagĩrĩire, tondũ korwo Ngai ndekwendete ũkorwo wĩ bishop no gũgĩkĩrĩ gũkũ. Koguo rĩ wĩra ũrĩa tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũruta haha, gĩgamba kũrora mũndũ ũrĩa aborore harĩa ũgũthiĩ rĩ ũkarute wĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maragomanĩte ũguo na Jesũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5 rĩ, kiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa onire mũrũngano wa andũ aikara thĩ agĩa na ũhoro ũcio wa kũmaruta. Kamũhoro ga 13 koigaga atĩrĩrĩ, amaruta rĩ amenire inyuĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa atũmwo matirarĩ hau, akĩaria no atũmarĩria atĩ nĩ cumbĩ wa thĩ. Githĩ ti arĩa othe marokĩte kĩũngano-inĩ kĩu. Koguo rĩu naniĩ ndĩrenda kũgĩa na ũhoro ũcio kuuga atĩrĩrĩ, inyuothe rĩ kũgĩa na ũhoro ũcio wa kuuga atĩ inyuothe rĩ tũkĩte nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwamũrwo, tondũ nĩ ithuĩ mabishopu, nĩgetha moima haha ũtigage kũrora Elias na ũtigage kũrora bishop waku, ũmenye atĩrĩrĩ ona thutha waku rĩ kũrĩ andũ arĩa nao rĩ koragwo ũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũrora, nĩgetha matuĩke andũ arutwo a Mwathani. Andũ aya ona muona tũtekũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaria maũndũ maingĩ ũmũthĩ mũno rĩ, tondũ niĩ ndĩrenda ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũruta igongona rĩ, aya nĩ tũgĩte na ũhoro ũcio wa kũmahe ũhoro, tondũ ithuĩ tũkire gũkũ Aramithi twĩ hamwe nao, tũkoretwo na Aramithi na Juma na ira Jumamothi na tũkoretwo thikũ ici ciothe tũkĩgĩa na ũhoro ũcio na magĩa na ũhoro ũcio wa kuongerera ciugo icio hinya. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa igongona, na mũthenya wa igongona tũtitukanagia na maũndũ mangĩ, tondũ kĩrĩra gitũ na ũhoro ũrĩa wothe twendaga wĩ wa kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũrũmwo thikũ icio ithatũ rĩ nĩcio tũkoragwo tũikarĩte nao haha, tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũmatheria na ũhoro na tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũmaruta. Koguo tũka haha ũmũthĩ tondũ nĩ tũũkĩte, no igongona tũgwĩka atĩa? Tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũruta, na tondũ nĩ tuoka na nderwo tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũruta igongona, no ũrĩa tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kwambĩrĩria. Mwathani agocwo. Rĩu tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũina, twĩ namo mũgwanja ruga atĩ igwai athuri atumia anake na airĩtu, na tũkĩthikĩrĩrie mũmenye inyuothe igongona ũmenye atĩ magongona marĩa ũrĩrutaga waruta igongona wega ũrĩa Ngai endaga rĩ nĩ ũrĩgĩa na ũhoro ũcio wĩka atĩa wa gũkĩria Mwathani Ngai. Ũrĩkũgĩa na ũhoro ũcio kũhingũra njĩra ĩrĩa yothe ũrenda kũgera, tondũ maũndũ marĩa mothe tũkoragwo twĩ namo nĩ tũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaya Ngai. Yarĩ ithe Ngai wendaga tũkĩre na igũrũ nĩgetha tũinũre kũrĩ namba ithathatũ nĩguo atĩ hingũrai mũigũe matu wĩiguo mũmenye ũhoti na ũũgĩ na ũthamaki moko-inĩ ma Ngai abidi nĩwe mũira. Twaina rwĩmbo rũu nĩgetha twambĩrĩrie gũtonya igongona-inĩ. Igora
ya muthenya ũyũ ũgatũma tũkorwo twĩ ho. Rĩu ningĩ twĩna ngatho nyingĩ mũno mũno Mwathani, tondũ nĩtũrutĩire andũ aingĩ kuma kũndũ na kũndũ, mabũrũri ma kũnene, na wagĩa na ũhoro ũcio tũgatũgĩa na ũhoro ũcio gũturanĩra haha igũrũ tũtongoretie wega, na ũgatũmenyerera, ũgatũma ithe itũ tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku, ona gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku ona nja ciayo. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho tondũ nĩ ciaku Jesũ mũnene wa muoyo. Na tondũ twĩkĩte maũndũ maya nĩ ũndũ wa gũtũtuga, nĩtũtwagĩra ũhoro ũcio gũcokeria ngatho na arĩa ciĩtĩkĩre. Na kũngĩkorwo no wone ũndũ ũrĩkũ harĩ ũmwe witũ, nĩtũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrekerwo nĩ Jehova, nĩgetha tũkĩruta igongona rĩrĩa twĩ narĩo, rĩgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩrĩka o gwĩtĩkĩrĩka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na roho rĩa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Mũthithũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuothe tũnganĩte haha. Tondũ twĩna ndungata yaku Elias. Twĩna andũ angĩ aingĩ ta 13 arĩa ithe witũ na tũkwĩra ũhoro ũcio kũrutĩra Ngai gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Na nĩ wogĩte na ũhoro ũcio wa gũtũhe nĩgetha ithe itũ matuĩke a gũgũtungatĩra. Nĩtwagũthaitha ithuothe tũũkĩte, nĩgetha ithe itũ tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgwatanĩra. Ithe witũ ũreke ngoro citũ ithe witũ ĩrĩa tũkũruta wĩra ũyũ, tũkorwo twĩ ngoro ĩmwe, na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmahe wĩra Mwathani, tũkorwo twĩ ngoro ĩmwe na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũiguithanĩria na kũhithanio nĩ Roho waku Mũtheru, na nĩgetha wĩra ũyũ ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwagĩrĩra. Ithuĩ tũrĩ andũ, nawe wĩ Ngai, na nĩ ũgĩte na ũhoro ũcio wa gũthura andũ aya, na nĩtwagũthaitha nĩgetha ithe witũ Roho waku agĩe na ũhoro ũcio wa kũharũrũka, nĩgetha wĩra ũrĩa wothe tũkũruta haha atuĩke atĩ nĩ ũgũkũruta, na ithuĩ tũtuĩke atĩ tũkĩruru Mwathani. Nawe ũkumũra rũgoco nĩ ciaku Mwathani, ũhoro ũcio gũtũiga, naguo wĩra ũyũ noguo wagĩa na ũhoro ũcio wa gũtũhe. Nawe gĩũke nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũũruta, na ithuĩ ithe itũ tũgĩe na ũhoro ũcio ithe itũ wa gũcokeria ngatho. Koguo kuma rĩu haha gũthiĩ na mbere tũkĩruta igongona rĩrĩ, ithe witũ ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na tũkae gũkũiguanĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na roho rĩa Jesũ Kristo. Amen. Wenda-inĩ waku na kwao na wa Jesũ mũkũrũ. Baba tũtongorie. Wenda-inĩ waku na kwao na wa Jesũ mũkũrũ. Baba tũtongorie. Wenda-inĩ waku na kwao na wa Jesũ mũkũrũ. Ngai itũ arogoocwo na roho rĩa Jesũ mũkũrũ. Amen. Thamaki wa Ngai na roho rĩa Jesũ Kristo mũkũrũ. Amen. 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 anyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai, na guoguo nĩ ta kuga Harũni na ariũ ake Nadabu na Abihu na Eliazaru na Ithamaru. Ningĩ ũtumithĩrie Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia ona cia kũmũthakaragia. Aria na andũ othe arĩa me ũgĩ ngoro, o arĩa njiyũrĩtie ngoro ya ũgĩ, nĩguo batume nguo icio cia Harũni, nĩguo amũrwo atherio, nĩgetha atungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri Ngai. Harũni na mũriũ wa Rĩiki
Eri ora hari ado gime ta uma kita malu na siane sona ya mara ya horo ko tungatira na ro mara ya horo ko ta tu kete umone gera to amore ujuti alias amudi jeri ngai ya amudi ja mau kore na kore udo jo mari ji ja kore taru ya ke kate maka gera to horo kore hare ya ko ne nyao ko tu itu mita to ngane na je bodi ya Tuwa kita no horo shwa kwa ya mono nao kushi kita tu mulai kuna dena ihoi to kita no horo shwa kwa ya mono nao na wiro shwa to kita no horo shwa kwa mata mono ko wiro ya tu ina ko ya no horo shwa kwa mamura na kuya no horo shwa kure hare adora mare ya no horo shwa kwa tungatira Egera ona ke ageno horosho kwa kude no nevera. Wala ni agosho. Na toigate, ya horosho kwa muro yo. Ono tuiga horosho kwa ke ageno horosho kwa mura. Na hiyo to tuiga ke. Hiyo to tuiga ke ai. Aina, na hiyo to tuiga ke to mo to tuiga ke no ya no to kate. Hiyo to nyamura. Toro mugya ke no horosho kwa nyamura ni. Swata hata kuta eroshi. Nani Kita tu mereka kerja buat. Mereka tu dia kamu kahit Nare matuko ine masio le adinito ya to moyo kere kana mono. Ahudi ya masi ya ro kwa yunani magiteka kongongorera. Ali ahibira ni atondo atumia wadi kwa matiaga ya ro we wote idiorea wa ya no monde jo muthenya. Na wale 12 magita atumo arutuo de moganite hario makimera atiri gutiagirire ate idure ile kwa na uhoro wa Ngai niguo tutuike ndungata cia wira wa metha-ini ni undu ucio ari ithe witu thurai andu mugwanja thiini wanyu aria mena ngumo njega na maiyuritwo ni roho ona ugi o aria tungihota gutua akuramataga wira ucio no ithuiri turirumanagiria kuhoya na kio na kuhea roho naguo guo moigire ugikenia andu acio othe monganite magigithura Stefano mundu aiyuritwo ni witikio ona roho mutheru na Filipo na Porokoro na Nikanora na Timoni na Paramena na Nikora mundu wa Antiokia uria wagarurukite agatuika Muyahudi na makirugamia andu acio mbere ya atumo na watumo marikia kuhoya makimaigirira moko na Yesu tukoli tuhoro wa Musa tutoalia uhoro wa kiungano ile Waisraeli walikuwa no wagire no hosho au sharia adu akutawira odu morwandu anduliriwe wega no ngere ngere bagi tugo wero Ngai wero ati tukone na wande ndegire ida tole hakchali raya bani no mama ida hokani na tukone kota daga to kula to kige ho hosho kujo ida to tole dia na no tole kiti kare ho ogo haruna dia pero tu lo que tenha que ver vira moeda or un que todo que era que no tu ni na pero que hace o ya no lo shwa ko mari ko da un deswa momento vive ga eu vou dar ni ya ni era poder ya Nderenda uya hosho apotanga ya oyo morali suenario na mukali mabona pa menamo o bibili yuko kutikiria uya hosho aputai ngomona ni ana kuga hosho apoleka
wetu wa Elias Mwayawana idui itugia muhorosho kutangana muno ya kanideni tu shekite na tukamenya na kuja tukimenye tumedire yake atwe watu tugia muhorosho watu kwa kudire mela kanidaine kinya matora ini pia tugia muhorosho kwa mwana mudumyosho na ulo agia muhorosho ukitero atidagiri to dagiri kutu kama kutana karawika atia to ni mundo kutale kwa Nehali mulo kwenda kigiria. Ewe tu hapo shona naona Yesu mkuu. Amen. Mulo akeri. Na ngoja. Mulo itakuwa ndio swali waka Mungu. Kuitengo ya diaga. Ndigire yake ome amatora mari agiriete gudu Joshua Jogeri eme yanyu ena umera kwenda kuya roho shoko kwa mwana tungatagira kanisa kanukira kwa kwa mundu bemedire merekeru mundu nituma kanisa chate yale mundu ina kigiria tuye roho shoko kwa mundu Nehali. Wakati ya washo. Amen. Ewe tu washo na roho Yesu mkuu bitu. Amen. Radi. Mungu wetu aroni kimaninga arengo. Mungu shiro ukwanyu. Ya bomba huku. Arwa matuna maya Amuru ya kwa wajibu maya kuingiza kwa tata ndio tuliende na tukijana huyo roho wako kwa Mungu utaenda media bekinyanero hao ndio mbele yanyu ale Mungu ina kigia tu kigia tu roho wako mamora Nehali Ewi kwa roho na roho Yesu Kristo Mungu amen Mungu wetu ndani ya mwiti na Mungu. Udurusho wetu ndani ya mwiti. Yokanga huko. Na matura maingi. Na miru na Nairobi. Aliu ndio kukunya horosho wako mwewe wa kanisa. Ngeza tungataka kanisa. Ndio kwenda kwa Mungu na washuke. Na Mungu wena kigiria tuya no horosho kwa Danieli mwetu. Nehali. Ewe tu washo na roho Yesu Kristo mkuu. Amen. Kwa Mungu wetu Joni Loti. Amen. Alio Ndio shino watu ma kwanyu. Ada ka kuno na kuno na ngai tidak hal wau. Itu dah orang syok orang na tunga tak kira kan ngai. Jangan mulut buat kira tu yang orang syok orang lawan kan. Nehari. Tapi tu orang syok orang Yesus Kristus mukuli. Amen. Dengan muli. Untuk sampai kerja, wah orang muku. Orang suruh mulu juga muku, atau lama kuanyu. Kamu tidak ada kerja dia puru kuinje. Apa yang dia musi, nanti nak boleh dia makan yang orang suruh aku orang muka. Ukuran dia teri, ukuran mulu. Ukuran semua dia nak ke puru kuini. Uratu lagi kia tak punya horosho punya kanida ini, atu kata kira dua leher mau, nekoli, mau nak kira, nekoli, tapi tu horosho tak orang Yesus Kristus mukul. Kalau mukul dia tu saya langsung
Mũthuri ũcio ũretwo Silas Mwangi mbere yanyu na kwao mũnene mũno na gũkũ wa matũũra maya ma gũkũ kwanyu Mũrang'a na Kiambu. Nake nĩ tũrenda kũgĩa na ũhoro ũcio kũmũhe wĩra nĩgetha makanitha marĩa mena kũgĩa na ũhoro ũcio kũmateithagia. Na tondũ nĩ inyuĩ maitho ma Ngai-rĩ, angĩkorwo he mũndũ anakĩona ena kaũgomo ithe ndegũgĩtwĩra. Nĩ harĩ mũndũ wanamwona ena kaũgomo? Nĩ harĩ? Nĩ harĩ? Ngai witũ agocwo na roho wa Jesũ mũgũri witũ. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kimani Karingi. Ũcio ũrĩa matũũra-inĩ macio makuhĩ na kũu, ũcio ũgwĩtwo Joseph Kimani Karingi, na nĩ ũcio mbere yanyu, na nĩ mũkĩmũĩ. Maũndũ mamwe mekagĩrwo hitho-inĩ kũrĩa andũ matakĩrĩ, kana kũrĩa andũ atarakĩona atĩ nĩ aramenywo nĩ andũ. Kũrĩ mũndũ gwĩka ũhoro wake karĩ kangĩgiria tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũhe wĩra wa kanitha. Tondũ tingĩenda kanitha ũcambe atĩ ũheaga andũ mawĩra andũ matarĩ nĩ harĩ? Nĩ harĩ? Nĩ harĩ? Ngai witũ agocwo na roho wa Jesũ mũkũri witũ. Kwĩna mũndũ ũretwo Samueli Irũngũ wa Gatha arĩ gũkũ. Nake mũthuri ũcio no wa matũũra maya nginya gũkũ kwanyu nginya Gatharĩ na gũkũ mwena wa Kĩrere na kũu ũguo na Marĩna na kũu ũguo, na nĩ mũthiangi mũno, nĩ mũndũ wa biacara nake mbere yanyu. Na tondũ inyuĩ mũtũũranagia nake, nĩ ũndũ ndingĩmenya tondũ gwitũ nĩ Nanyuki. To nginya arĩa matũũranagia matikĩũĩ. Kana atĩa Paul? Nĩ harĩ mũndũ ũngĩtũũra na kĩgiria, kĩrĩa kĩgiria tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũhe wĩra wa kanitha, atungatagĩre kanitha. Nĩ harĩ? Nĩ harĩ? Ngai witũ agocwo na roho wa Jesũ Kristo mũkũri witũ. Kwĩna mũndũ ũngĩ ũretwo Peter Chege wa Njĩhia. Peter Chege Njĩhia. Nake mũthuri ũcio wa matũũra maya manyu amena marĩre mũnyi na kũu na nĩ mũndũ wa biacara na aruta biacara mũno, ona hĩndĩ twakĩrĩ gũkũ, ũguo nĩ mũndũ wanathiĩ kũndũ kũingĩ mũno. Na mbere yanyu na nĩtũrenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũhe nĩgetha tungatagĩre kanitha. Nĩ harĩ mũndũ wĩkaga ũguo karĩa kangĩgiria atĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũhe wĩra nĩgetha tungatagĩre kanitha wa Ngai. Nĩ harĩ? Nĩ harĩ? Ngai witũ agocwo na roho wa Jesũ mũkũri witũ. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Chege wa Kamau arĩ gũkũ. Mũthuri ũcio nake aroka wa matũũra maitũ no araihu na akĩenda handũ hetagwo Narũ, tondũ makanitha nĩ mwaigua gwĩtwo mũgũkinya rũgaro-inĩ wa nakũu, na tondũ mũndũ ũrĩa nĩ mũthiangi. Mbere yanyu na nĩtũrenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũhe wĩra. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩkorwo onete kana ena kĩgiria tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũhe wĩra. Nĩ harĩ? Nĩ harĩ? Ngai witũ agocwo na roho wa Jesũ Kristo mũkũri witũ. Kwĩna mũthuri wĩtagwo Stefano Kamau wa Ngigĩ e gũkũ. Mũthuri ũcio nake no wa gũkũ gwitũ, Mũrang'e witũ, okorwo nĩ na gũkĩenda kũndũ gwĩtagwo Gĩthembe, na nĩakoragwo na kũrĩa Gĩtũũra, na tũgĩthiangaga tondũ nĩ ya gũthianga. Nake nĩtũrenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũhe wĩra nĩgetha akĩrũgamĩrĩre matũũra mamwe maitũ. Nĩ harĩ mũndũ wĩna kĩgiria kĩrĩa kĩgiria tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũhe wĩra. Nĩ harĩ? Mũndũ wa gũkũ na hamwe kana nĩ gwĩthũa na hau ndona guoko gũkũ nĩ gwĩthũa kana nĩ gũkũ
gosho na roho na Yesu Kristo. Amen. Kana mundu leto kanisa nigito. Ayo. Kanisa ngatonga. Wow ya. Vijana alikuwa mmoja katika kagi yetu mwenyewe itu lagi tu ya gitu ya hadi lagi kwa washo na naona Yesu Kristo mkono. Amen. Thank you. Mwana shule kwa ya washo udiwela mwana wake wakati umekuwa maligileta mundu na microphone ya shari ni kunega atumia yana atumia ndio kwa kilia huko kwa shule kuna mtumia kwa jini yake na huko Vijini yake na? Ndio. Mwanzo tiketi tuwe mdudu wa kungera tumwamore akunga taringa kanisa wa ngai. Ni ndio tiketi na. Ndio aje kule kwa ali tumwamore kanisa. Esa ndio mzee. Ewi kwa washo na Bwana Yesu mkuli. Amen. Tuna mtumia wa ita wa mali ni waja. Mali ya Mungu. Yo. Amen. Mali ya Mungu ndio ya Mungu wa kudijio na tumewewa kanisa. Au tukatagira kanisa. Ndio mshikeria. Brother. Ayo tu awasho na Bwana Yesu mkuli. Amen. Na tuyo leto tabina waki. Tabina wajinu. Yo. Tuwe tuwe mahosho kwa mwangu hapo hivi mari hapo tayari mashumu bakani na kule alikuwa mwakanida tumodikile jina ngone Kami tu awasho na Bwana Yesu Kristo mkuli. Amen. Tuna Mungu ndiye mwandani ya mwezi. Tumia kile Mungu. Basi karimi. Yo. Yo tuheroda no tudikile Mungu wa kutume no hosho kuma mura rega tunga tagire kanina Mungu tulore ndani ya mwezi. Ndiye tukeleta. Watu dikile na brother. Na brother ndio. Mungu tumia. Asa. Ewi tu awasho na Bwana Yesu Kristo mkuli. Amen. Na mutumia wa kwetu mimi kawaida alimu. Mimi kawaida. Thank you, mom. No te crees. Mungu wako John ndio kitu leo kwa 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 ngera tungerangira kanisa wa Ngai. Tete kirende. Kami kwa washo na Bwana Yesu Kristo mkuu. Amen. Na mpio wetu mmoja mtende ya Mungu. Karibu. Ndio. Ndio mjeri. Watu wangu mlipoeleza tuwe na hosho akuma rege na tunatere kanisa agotire kwa mjini na kwa mambo mmoja na kwa hali ya Mungu mmoja ndio kama mmoja netetekereza ni waje sana ngoja leo kwa hosho na Bwana Yesu Kristo. Amen. Mtume wetu mali wangu ya Mungu. Aidha, watu
Ora kudu waku Silas tuli orosho kumwe na tukagira kanina wangai. Ni jitikirete. Na gorode. Ni no mwana. Ebi to osho na ora Yesu Kristo mkuli. Amen. Ena mimi wale ndio kwa sababu Good morning. Yo. You want to have a good one to the again. You know, also come over again, also and you. Ni jitikirete. Ah, go on. Amen. You know, you ready to draw us? Go on. Drogas no nome. Não há tudo que ia como estou dizendo minha seca. Eu não vou só como revelar a minha como mulher da batalha que eu vi. Ah, bom. Tem uma mãe. Eu vou só na hora de se amém. Eu não tinha olhado toda a vida, mas Tapi lain kan? Jadi dia tu yang harus apa orang itu sekolah kamu aku kata kan dah lain. Ni jitikirete. Kalau ada. Bio. Ya, dia bio. Bio. Ebi tu harus orang Yesus Kristus mukuli. Amen. Kalau mukuli orang itu orang jiwa itu. Eso año. No antes es muy bueno. Era la tuya no fue como una regla que tú le cambiaba de. Muy pasó. No antes es muy bueno, la toca. Era la tuya no fue como una. La tuya te cambiaba de. La boda de. La veo. Every time I show that, I want to see people. Amen. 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 Uno toma ya diferente como bola. Tú que ya, tú que ya que tú ya no lo show por amar. Tú ya no más tú ya no lo show que no. Por ahí ya tú ya no lo show por ahí la boya. Tú ya me llega a un canal acá en Uruguay. Orang-orang tu dia tahu ya. Kalau kita harus lakukan tiga dia.
Itu yang harus aku. Oh, yang kayak gitu orang Yesus Kristus. Amin. Lewat orang kalau yang ada. Kamu diberi wali Tuhan Yesus. Itu yang kau siap mengalami. Itu yang kamu punya itu naik turun atau yang kau siap orang itu. Kalau kita punya begini, kalau kita mau siap aku kurang orang itu orang ada orang mana itu. Aku itu mana itu orang dua minggu kan begitu. Kalau mau ada mau ada yang mau siap aku mau ya. Itu boleh lama lagi. Kemudian kafir itu mana ni? Ia dah ini itu, dia nak orang siap aku menjadi nak buat kami aja Yesus. Ia dah dia orang siap aku tak aku bukan berkata aku bukan. Itu dia itu ini jadi itu. Dan dia orang siap aku saya apa aku ega. Dia tu kata aku itu siap aku mikir. Untuk itu kono wah yang orang aku kalau mana yang orang siap aku mana jadi dia. Orang aku tak aku. Dia kiri itu. Agar orang siap aku kiri kan. Orang dia aku yang mana ni. Ia dah ini juga orang siap aku mikir. Sampai nama makan mau dia kita. Agar orang siap aku boleh dia aku. Kalau ibu hari itu orang siap aku hari ini. Kau ini dari itu berapa kemarin ni. Itu kira dia orang siap aku memang orang ni buat orang. Ada dia aku utama yang nama usia. Dia utama yang nama aku ini dia aku orang. Orang dia aku yang orang siap aku hari itu kemarin ni. Oleh kerana ini itu, oh aku boleh. Agar orang siap aku dia mau dia mau. Kalau aku nak tuam yang mana, tuam yang orang siap ini itu aku mereka dia orang dia ya gini. Jadi orang itu orang itu nak orang Yesus Kristus mukul. Amin. Lepas ini dia.
Rĩu nĩ tũkũhoya Ngai tũhoya nĩ twathathaia Jehova Ngai Ithe witũ na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ twathathaia Jehova Ngai Ithe witũ na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ twathathaia Ngai mwega na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ Ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo ũthamaki waku nĩũke o ũrĩa wendete wee nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũrĩa ũmũthĩ tũcigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩragĩra na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ Kristo mũkũri witũ Amen. Ngai Ithe wa maithe maitũ Ibrahimu Isaka na Jakobo wewe ũtũũraga tene na tene na nĩwe mwene ithuĩ na ngoro citũ ndungata yaku ithe witũ Elias mbere yaku Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa ithe witũ ũgĩte na ũhoro ũcio waku mũthurano kuona nĩ wega ithe witũ wage ũhoro ũcio wa kũrũgamĩrĩra wĩra waku Mwathani na rĩu aturĩtie maru mbere yaku Mwathani na nĩgetha ithe witũ ũgĩe na ũhoro ũcio ithe witũ wa kũmwĩtĩkĩria wĩra ũyũ nĩ twagũthaitha Mwathani wa muoyo nĩgetha ithe witũ ndungata yaku ĩrĩa yothe gũkorwo akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũruta wĩra waku Mwathani ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũtũmĩra araika na roho waku mũtheru nĩgetha magĩe na ũhoro ũcio wa kũmatongoria na nĩgetha ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa arĩrutaga wĩra arutaga wĩra ũrĩa wothe mũkinyanĩru rĩu ningĩ ũcoke kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũthiũrũrũkĩra na thakame yaku Mwathani na nĩgetha ndaimono na maroho mothe moru marĩa ithe witũ magĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo atungatĩri ona magĩte na ũhoro ũcio wa kũmenya ũhoro ũrĩa mwega makagĩa na ũhoro ũcio wa kũhĩngĩcwo nĩgetha roho waku ithe witũ agiragie ndaimono icio maroho mothe moru magĩe na ũhoro ũcio wa kũmũkuhĩrĩria naguo mwaki wa roho mũtheru ithe witũ ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũthiũrũrũkĩria na nĩgetha ithe witũ nacio ndaimono cio mũno ikagĩa na ũhoro ũcio ithe witũ wa kũũra ona maũndũ marĩa mothe marĩkoragwo me maritũ ithe witũ tondũ nĩ arĩgĩa na ũhoro ũcio kũrehwo nĩ ndungata ciaku Mwathani marĩa mamaremete na rĩu ithe witũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai waku Mwathani na nĩwe mũrarĩkanĩire na ndungata yaku Musa hĩndĩ ĩrĩa arataragwo nĩ Jehova ũrĩa tũraiguire atĩ maũndũ marĩa marema makagĩa na ũhoro ũcio wa kũreharehwo mũthĩnjĩri Ngai nake akagĩa na ũhoro ũcio wa kũria Ngai nake Ngai akagĩa na ũhoro ũcio wa kũmũcokeria na akahota gũtua ciira ũcio na nĩgetha atikanagĩe na ciira ona ũrĩkũ angĩremwo nĩ gũtua tondũ ũrĩa aremwo arĩũkaga kũrwe na ũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩhũgũrĩra ũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩra ũrĩa ekũgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩka ũngĩka maũndũ maya nĩ atĩ ngumo na rũgoco nĩ cia Jehova wĩra wa mũnengera nĩ wĩra mũritũ ithe witũ na ndangĩhota kũruta wiki Mwathani twagũthaitha kuma rĩu gũthiĩ na mbere tũtwaranage hamwe nake ũmũrigicagĩrie ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũgitĩra kwĩ maũndũ ma mĩthemba yothe ona mũhukuti caitani rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ithe witũ arĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũrũgama mbere ya andũ ũreke kanua gake gatuĩke kĩgĩna yaku momenyo tondũ nĩ ngombo yaku na nĩ mũreki waku Mwathani na nĩgetha ahote gũcokia andũ aingĩ nĩgetha moke njĩra-inĩ yaku Mwathani ũngĩka maũndũ maya nĩ atĩ ngumo na rũgoco nĩ cia Jehova Ngai Ithe witũ ona roho ona Jesũ Kristo mũkũri witũ amũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ ndungata yaku ĩ mbere yaku Mwathani na nĩtwagĩa na ũhoro ũcio ithe witũ wa kũmũhumba nguo na kũmũhoera gĩtĩkĩra kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũrathima na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na roho na Jesũ mũkũri witũ Baba mũrathime wĩra-inĩ waku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũri witũ Baba mũmenyagĩrĩre wĩra-inĩ waku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũri witũ Baba mũtongoragie wĩra-inĩ waku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũri witũ Ngai witũ arogocwo na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ mwaki wa Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ amen ikaragira kaga gitege kireu gikire nikio kia bishop
Endelea mabisho mwana me mwana mabisho mwana to me brera ke. Ite ya kule usho kwa kiate. Sorry. Oiga. Madre ha to diage. Nena kuru ya na yo ya kura ku ya ku ko hare mona hare mere. Ya na ya kina mo yo kena. Ala dia ko usho. Amen. Lu hinali. Orang yang nak orang show, tu tak bisa. Orang yang nak orang show, aku tak ikut modal ya ke. Kira-kira aku kalau baik kena namun, orang luta kau bere ikut modal, kalau kau ikut modal namun, kau ikut modal tu ikut modal kini. Aku kira tu kau ada, orang ikan lagi tu. Turun dari negara agen orang show, aku hitam hitam, itu hitam itu. Hindi lagi yang muda tu kira orang Rusia aku muda merah. Kalau orang muda aku kira orang Rusia aku muda merah ni itu, ni kaya dah kalau ni kaya ni tu yang orang pun jera, dan ni tipu heta ni aku syukur orang ekor, wah jera, aku kalau guni ni dah ada kaya ni kaya, kalau kami agen orang Rusia aku heta ni rumah mana, ni dah rumah aku ni. Ya, mungkin orang sudah aku itu. Oh, itu dia. Ni Elias Muhea wa Ng'ang'a nĩnjĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai, nĩndĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru, na nĩndĩrutanaga na rutani, na ndirĩrutire kũruta andũ a Ngai watho wa Jesu na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai athanĩte. Nĩndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai, na ndĩrĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe. Nĩndĩrĩrutanagĩria na kĩo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai, na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩndĩrĩrutanagĩria na kĩo kĩnene gũthondeka mũtũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa ona kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai, nĩguo kanitha ndũkanacambe nĩ ũndũ wakwa. Nĩndĩrĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ĩrĩa ndĩna andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie, nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ andũ matarĩ arũmĩrĩri a kanitha ũyũ. Nĩndĩrĩtĩaga na ngathĩkĩra Archbishop wa kanitha ũyũ na njĩkage o ta ũrĩa arĩ njathaga thĩinĩ wa Mwathani. Nĩndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe mandĩke Ngai atuĩke mũndeithia. Amen. Idai dialeknya, buat ibu aja dia istirahat ini lagi yang masuk ke batin. Untuk
nĩ etĩkĩra ũyũ nĩ mĩhĩtwĩre hĩta kwandĩka ibuku-inĩ atĩ ũguo ũigana ũhoro wa ma nĩgetha rekondi ikorwo maratathi-inĩ ibuku-inĩ rĩa kanitha. Rĩu ũrani njuge atĩ ũguo ndũiga nĩguo njuge atĩ ndakĩrĩ ho. Wathani agocwo nĩtũrenda kũmĩrwo cia wĩra tondũ no nginya mũndũ atũmwo wĩra akaheo indo cia gwĩka atĩ mũndũ ndathiaga wĩra ciake cia mwene wĩra tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa kanitha na nĩ kanitha ũramũhe wĩra. No nginya anengerwo icembe, no nginya anengerwo banga, no nginya anengerwo theci tondũ kũrĩa athiĩ nĩ kũrĩma, no nginya anengerwo rũthanju tondũ nĩarĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũrĩithia, na icio tũragakĩenda agĩe na ũhoro ũcio wa kũheo. Rĩu haha arĩa akũrũ mainaga atĩrĩrĩ ũhoro wa injiri na ngano mainaga ũguo injiri na ngano nĩcio cinyitĩte haha tondũ wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ wa kũrĩithia ithuĩ tũrĩithagia na mabuku maya matatũ. Harĩ ibuku rĩrĩa mũthandĩkire na nabii rĩ haha, twĩna ibuku rĩa Jesũ na atũmwo rĩrĩ haha, twĩna kĩrĩkanĩro kĩngĩ ithuĩ akũrinũ tũkoragwo nakĩo kĩa Roho Mũtheru, na nĩkĩo gĩtagwo rwĩmbo rwa Roho Mũtheru. Maũndũ marĩa matarĩ Bibilia-inĩ ici cierĩ marĩa muonaga tũgĩtũmĩra, ona muona twĩna makanjũ, muona twĩna iremba, nĩ Roho Mũtheru wagire na ũhoro wĩka atĩ wa gũtuĩra. Muona atumia aitũ mena tũcuka mũkarigo moimĩte kũ, tumĩte kũ, ibuku rĩrĩ ritũ nĩrĩgĩte na ũhoro ũcio akũria ũhoro ũrĩkũ. Koguo maũndũ marĩa mothe muonaga tũgĩtũmĩra ithuĩ tũkoragwo tũrĩ irĩkanĩro cigana ithatũ, tondũ hau andũ amwe nĩ marigagwo nĩkĩ akũrinũ makoragwo mekĩte. Koguo rĩu indo icio nĩcio ndĩramũnengera nĩgetha arute wĩra nacio, tondũ nĩyo injiri na ngano, na twĩrĩgĩrwo atĩ nĩ itumo na ngo, rĩu wamũkĩre na icio nĩcio rĩrutaga wĩra nacio. Ĩno nĩ certificate ũragĩa na ũhoro ũcio wa kũmũnengera, akuona atĩ nĩ twamũhe wĩra nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa gũtungatĩra kanitha ũyũ witũ gũkũ icagi-inĩ Diocese, na nĩyo headquarter ya kanitha witũ na nĩwe bishop witũ wa mũndũ. Thank you. Nĩtwamũnengera nyina gĩkĩ nakĩo nĩ kĩbandĩ kĩa wĩra ĩrarĩkĩraga indo iria ciake iria ciabatara na kũrĩa arũme mathiaga magĩtagio maũndũ tondũ matitigaga ona kĩbandĩ gĩa thirikari gĩtigagwo, na gĩkĩ nĩkĩo arĩthiaga nakĩo kũrĩa guothe angĩthiĩ nĩgetha ũkĩenda kũmenyeka nũ ũcio nĩkĩheana ũhoro ũcio wa kũmũteithia na kũrĩa athiĩ kũruta mawĩra tondũ nĩtwĩtĩkĩrĩtie kũruta wĩra ũcio. Thank you. Haha rĩ twĩna rita itũ ĩrĩa tũtũmagĩra ithuĩ akũrinũ, na nĩyo yandĩkĩtwo maũndũ marĩa mothe tũtũmagĩra haha na magongona marĩa mothe tũkoragwo twĩnamo, na ĩno nĩyo twamũnengera nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa kũmĩtũmagĩra, atigage kũruta ũndũ meciria-inĩ make, arutage rita-inĩ magongona marĩa mothe arĩgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩka. Basi ni yako. Haha haha mbere itũ nĩ twakũmũnengera
mono makabuti gaku kana no monika ju idi wira ya ugekira haha na indo icio urathi kũruta nacio nigetha ũkahota kũhunjia ũhoro wa Ngai hatarĩ na thĩna. Basi pokea. Indo icio nĩcio arĩgĩa na ũhoro ũcio kũruta wĩra nacio. Rĩu no akĩgĩe ũhoro ũcio wa gũikara thĩ nĩgetha tũthome ibuku rĩa Ngai. Kwĩrĩ mũtongoragia ũmĩ ũmũmĩrĩire Joshua na Nuhu na kinya kenda. Joshua ĩmwe ithathatũ kinya kenda ũkomere ibuku rĩu. Ũthikĩrĩrie ũhoro ũcio nĩ ũragomerwo ũrĩa Joshua agĩkĩra ũhoro ũcio akorwo kuria Joshua ithathatũ ĩmwe kurutia ithathatũ gĩa na hinya na ũmĩrĩrie nĩgũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa nderire maithe mao na mwĩhĩtwo atĩ nĩngamahe. No rĩrĩ wee gĩtoga kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho ũũtige, nĩgetha ũgĩage na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makĩria nĩũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩgũkorwo weka ũguo, mĩthiĩre yaku nĩĩgatũma ũgacĩre, ona ningĩ nĩũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku. Wee gĩtogo kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Mwathani agocwo. Ciugo ici ti mũndũ warereire Joshua, no nĩ Joshua ũrerirwo nĩ Ngai, nĩ tondũ Musa nĩakuĩte. Nacio ciugo ici ti ithuĩ tũragĩa na ũhoro ũcio wa kwaria, nĩ Ngai na ũrĩa wothe ũkĩte na ũhoro ũcio wa gũthura nĩgetha ũtuĩke wa gũtongoria andũ arĩkũ atĩ ũgĩe na hinya na ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũũmĩrĩria, tondũ diocese ĩno yothe wee nĩwe ũgũtũma magĩe na ũhoro ũcio wa gũthiĩ na makinye kũrĩa bũrũri wa arĩa me muoyo nĩ ũndũ wa gũkorwo matongoretie wega. Koguo ti hinya waku na ti ũũgĩ waku, no nĩ Ngai ũcio wakũĩtate warĩa na ũhoro ũcio wa gũkomora. Koguo-rĩ ũgĩe na hinya. Ithuĩ twĩ haha-rĩ tũtirutaga wĩra na hinya witũ, no tũrutaga na hinya wa Ngai. Koguo wĩra ũyũ ti mũritũ na nĩ mũritũ, no ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũritũhia, tondũ ũngĩkorwo tũtikuĩte-rĩ we no ũkĩre mu. Mwathani agocwo. Rĩu ihinda rĩrĩ tondũ twĩna magongona me haha na nĩndĩrenda magongona macio tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmarĩkia. Nĩgetha twĩna magongona me haha na nĩtũrenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmarĩkia, nĩkĩo tũrathiĩ na ihenya mũno. Nĩndĩrenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũtangathĩra atĩ ũmũthĩ rũgano, ndĩrenda kũmũtangathĩra ũmũthĩ atĩ Elias Mũhĩa wa Ng'atha nĩwe bishop wa gũkũ Henry Quarter Gĩcagũri diocese kuma rĩu gũthiĩ na mbere kũringana na hinya na ũhoti ũrĩa wetwo nĩ constitution ya kanitha wa African Holy Ghost Christian Church. Nĩwe bishop. Na rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere tondũ nĩwe bishop nĩngwamba gũikara thĩ hanini nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa kũmũgeithia na amũgeithia na agĩe na ũhoro ũcio wa kũmĩaria tũmĩario tũrĩa tũngĩ
nigetha tũkĩambĩrĩrie wĩra ũyũ mũngĩ nake na Mwathani agocwo. Naundu wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ inyuothe kũgeithia mũgeithia mũrĩega mũrĩega rĩngĩ mũrĩega gatatũ. Mwathani Jesũ arogatho. Reke njuge Mwathani Jesũ arogatho tondũ nĩwe mwega gĩtagatĩ-inĩ gĩothe gitũ, kuona atĩ ũtugi wake na wega wake nĩũgĩte na ihinda rĩa gũtũkinyanĩria na ihinda rĩrĩ. Hinya wakwa na ti ũhoti wakwa na ti ũũgĩ wakwa, no nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai wona atĩ nĩ wega hagĩe na ihinda rĩa kinyanĩria rĩu. Mwathani arogatho. Nĩngũcokeria Archbishop wakwa ngatho mũno tondũ nĩona arĩ wega kana nĩonete arĩ wega hamwe na Ngai nĩgetha agĩe na ihinda rĩa kũrũgamĩrĩra gĩikaro gĩkĩ. Na tondũ tugo wa Ngai nĩ mũnene, niĩ ingĩenda mũũkĩre oro na igũrũ tu, ingĩtĩkĩrĩka nĩ Bishop nĩgetha akorwo ino agĩke wega ndĩkĩgone Ngai mũthenya wakwa wa mbere. Mũnyinithie ũrĩ mũrĩa rugaga atĩ he ngoro ta yaku ndĩramũrora ona rĩu nĩgetha anjĩtĩkĩria atanjĩtĩkĩrĩtie. Thengiũ nĩ anjĩtĩkĩria. Mwathani arogatho. Ũkĩrai na igũrũ mũnyinithie atĩ he ngoro ta yaku. Mwathani ahe ngoro ta yake tondũ itarĩ na Mwathani ndũngĩhota gwĩka. Rwĩmbo 193 tũhoe Ngai tondũ nĩrwo wĩra wakwa ũrĩa mũnene mũno nĩ wa kuoya Ngai nĩgetha tũmwĩre ahe ngoro ta yaku. Ihe ngoro ta yaku, ihe ngoro ta yaku, ĩtondũ wa hinya waku na gracia ngoro yaku we. kwagĩrĩra gwakwa kana hinya wakwa kana ũhoti wakwa, no makĩria nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ũngĩkĩhoya Ngai no atĩ ahe ngoro ta yake, na ahe kũnyihia ta gwake, na ahe kũina to gwake,
nima atinibuoki murwaithe tunenjiraga ati weo ti muhuru muno no akinjirira atiri oro nake ri ndagikwite ndi uri wathani Jesu onake ndathiĩte ndĩũmĩrĩrie na nĩ ngũhoya Mwathani andeithie kwĩyũmĩrĩria tondũ nowe ũngĩnjĩka wega. Mwathani arogatho tondũ njĩrĩirwo nĩhoka Ngai. Mwathani agatho na ndikehoke mũndũ, Ngai nĩarĩndeithagia. Koguo onani ngũikara ndĩhokete Ngai ndĩmũrũthĩrĩirie tondũ nĩanjũĩ mũno. Mwathani Jesu arogatho kaũndũ kanini mũndũ na kahũthũ mũno hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa na ihinda rĩakwa mũru na andũ agĩitũ nĩ Mwathani nĩgetha njoke gĩkũrinĩ nĩndekirwo kĩgeranio gĩakwa kĩarĩ kĩa mbere kĩnene mũno nĩ Ngai tondũ ndatigire maitũ ũrĩa gwake nyũmba thaa mũgwanja cia ũtukũ na ngĩtonya mũtitũ wĩtagwo Kĩmakia gĩthiĩ nginya Njabĩ-inĩ kũrĩa twathiaga gĩthomo kũrĩa gwĩtagwo Ngũrũngano. Mũrũ wa maitũ nĩ harĩa na ngũroka nĩokire erire mami atĩ nĩ wega ũmenye mũndũ ũyũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩmwĩka tũmũrekererie athiĩ tondũ nĩ wa Ngai na tithuĩ tũmũkinyĩtie hau. Mwathani Jesu arogatho no ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai nĩngĩaga na ihinda rĩa gũciona mahinda-inĩ mothe kuona atĩ nĩndĩrĩithagia ti nĩndĩmenyagĩrĩra no nĩndĩrekagĩrĩria Ngai mũno nĩgetha njĩke ũrĩa kwenda nĩ kwagĩrĩire. Mwathani arogatho ndigũkĩra hau gomoka ũndũ ndĩnako haha Bishop ũngĩnjĩtĩkĩria tondũ wa Jehova nĩgetha njĩkĩone hinya ũrĩa hagĩrĩire ũrĩa gĩpenda gaka na gaka kangi tũratima tũingĩ nĩgetha ngĩgetha kahinda kau. Mbere nĩngũcokeria Ngai mbere nĩngũcokia ngatho kwĩ Ngai ona kwĩ Archbishop wa kanitha ũyũ wa African Holy Christian Church nĩ kuona ndĩ mwagĩrĩru nduĩke mũrori wa wĩra wa Ngai diocese ĩno ya gĩcagi-inĩ. Na nĩngũcokeria atungati arĩa tũkoragwo nao na diocese council narĩ ona arigaithe witũ othe a gĩcagi-inĩ diocese nĩ tondũ wa kwĩnyitĩrĩra mũno ũhoro-inĩ ũyũ. Archbishop, bishops, atungati, deacons, ona ageni aitũ hamwe na andũ aitũ a mũciĩ inyuothe mũũkĩte igongona-inĩ rĩrĩ ritũ nĩndamũcokeria ngatho mũno. Atungatĩri na athuri a kanitha arĩa twamũrwo hamwe nao ũmũthĩ nĩndamwendera ũtungati mwega mũrĩ thĩinĩ wa Mwathani mũrute wĩra ũyũ na kĩo na mwĩnyihĩrie Ngai inyuĩ mwamũrwo ũmũthĩ hamwe na arĩa angĩ tũkoretwo tũgĩtungata nao ona kanitha wothe ũndũ ngũmũringĩrĩria nĩ mũtuĩke nĩtũkorwo tũrĩ ngoro ĩmwe ki wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani na tũrĩ na kwĩnyihia ona ũrĩa maandĩko mathanĩte. Abiriwi-inĩ igĩrĩ kamũhari kaingĩ gĩtũmage gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre kũna nĩ ũndũ wa gũtũra mũrĩ na mwĩcirĩrie oro ũmwe na mwendaine na wendani oro ũmwe na mũrĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa roho ona meciria. Nĩnjĩtĩkĩrĩte kũruta wĩra ũyũ wa Ngai na ngoro theru na ndĩrutanagĩria andũ othe diocese ĩno ona kũrĩa kũngĩ guothe ingĩtũmwo nĩ mũramati wa rũru wa kanitha. Nĩngũhoya ũnyitanĩri mwega na ũrũmwe kuma kũrĩ atungatĩri na kĩama kĩa diocese na makĩria mũno kũnyitanĩra mahoya manyu. Nĩndĩharĩirie kũnyitanĩra ona ngwatanĩro njega ya makanitha mothe maitũ gũkũ gĩcagi-inĩ ona diocese ciothe
ciothe cia African Holy Ghost Christian Church ona makanitha ma roho mutheru mothe. Ngai mwene hinya wothe amurathime muno na amutongorie wega o mundu akinye gwake na thayu. Kumina wega mwana ikwenda kwaria undu ungi gukinyia hau nigetha akorwo ni hakwa thawina wothe ni kaunati na akibishu. Thank you. Amen. Amen. Nimwire tu ni maira maingi. Tu wira wa keri. Nikio itumire wone tukihanyukia maundu. Na riu wira ucio. Mundu ucio ndamuna nwende ndagia na uhoro ucio wa kuruta. Nie ngo dausi itagwo Nyeri. Na kuria. Abisho kwa kurora kuri. Yada kuri bisho kurora kuria. Kuria kurogode. Kunimo. Nemoshi no dausis ne anye. Nyeri ko wanu ale ho me ko mulo huku igera muliu ageno horoshi wa kumamura nigetha o mundu etwo ndiwe aigue mugambo wake nigetha hindi ria muthuri aritanaga ri ni ari menyaga ni ire weka ate no ni ikigea no horoshi wa kuruta wira uyu ona ndeta na ndaiga ri mugambo ni uri kinya guku yani ngeda mwita ndaiga na tigu arutira wira ri ndamwita ningacoke oke ndaiga oke na guku nigetha karuta wira ile tia guka haha ri inde nigetha kagea no horo ucio akumutuma koguo riu ihinda riri niwe ngugia no horo ucio mwitikiria nigetha agie no horo ucio wa kurugama inde akukimwitikiria na indo ici no kugia no horo ucio wa kuhoera tondu ino ni arama ona hindi urikira aku ino agia no horo ucio wa kuhoera nurigua munungu wake mamune no waku ona ke agithio ngo ke tukari nari menya kuria ngondu ciake ciekete ate kura irare ikanete hothe koguo ni haha na mutigira wira no kuruta wira ucio ndikimurugamirire haha na nigetha kigea no horo ucio wa kuruta na niguo ukiagirire mwathani agoco riu bona sana mwana yenye kama mundu uri wanitara guku guku Kaitu hoitu meteo ogo tpara. Ego no pio go tura tena na tena. Obe aku bere aku. Na wiro ama tukati ku kuni dage no horosho ku ngera. Ega dage no horosho ku tukati rando amadani. Ne ko bere yo tukata o ha to tura kare ko kare. Ite kira ku ya no horosho ile to aku me hinya. Na oge. Na ngeda hede ego tukata hidari na mohita mashuma be utura. Agia no horo cio gukora cio ndiro wa kumutheru na rutaye magoko na maria mothe marituma gukorwo kwina kirathimo kanitha-ini naguo kanitha wa guku ni twagia no horo cio wa kuhoera rungu rwake ugia no horo cio wa guthathara na ugia no horo cio ithe itwakorwo ina matura maingi na andu aingi na nigetha andu aingi moke njira-ini yaku to nio njaga hinya na ni wa thayo na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na roho na Yesu Kristo mugori witu. Amen. Tunaanga ile witu na roho na Yesu Kristo mugori witu. Amen. Tunaanga ile witu na roho na Yesu Kristo mugori witu. Amen. Amen. Bwana Yesu awabariki. Amen. Bwana Yesu awabariki. Amen. Kwa wale kulia tiriri ikaraga yukanete no mwathani hende ke. Hinde ciothe. Na riu tondu ndakirwo giukire na nginya ihinda rĩa gũkĩruta wĩra ũrĩa mbere yakwa kĩndũ agĩtĩkĩrĩte twagĩkorwo mwaka-inĩ twenderea Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ ũtũgĩno wa Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ ũtatũno wa Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ mũtũgĩno mũiguatha
ndio mbere ya na moyo na roho ya wihindanirie baba kono tu wa kulori wa kuno manyana waku kina kokoha ni ona kere bahitia mami kega na indane ni baba witu yondo gotiro ngere kana magana mabata kai konele getore kutai go na rere da heo nenu kata yaku wetikira konihera bati mami kega go takio kiramo wetikira kekoro hano na ibi leo ndere ngai witu ona roho ona Yesu mwathani witu amen amen mwathani roho amen tutigete kuhoya tono ni tukuhoya muici na ngihoya tutikati wako mwana mwathani roho amen kana ni tiguo ndiria munene wa mundu ari hotaga gwika we no ukigeria tono yake ene na ruga rekai tohoya twahingũrwo mahoya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ ũtatũro wa Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ twagũthaitha we Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ mũtugi na mũiguatha o we kĩhotu wa nyaku tũrĩ o mbere-inĩ yaku na mũriũ na roho mũtheru kuona ũtugi waku na wega waku ithe witũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra mũthamaki mũnene kũnekera mahĩtia ma mũndũ wothe nĩngũcoka ngũnengere nguo ici cia andũ aku ici baba witũ cihaha mbere itũ nĩgetha baba witũ citherie no ciamũre na kũrĩa guothe baba witũ ciũkĩire ĩtĩkĩra baba witũ kũrĩha mathirĩ ma mĩhĩrĩga yothe waigire tũcithamagie na maĩ na nĩ ithambĩtio nĩ ndungata ciaku nawe ũkocia baba witũ cirathime no ciamũre nĩgetha igĩkorwo nĩ ndungata ciaku mũthamaki mũnene makorwo baba witũ itheretio nĩ rĩtwa rĩaku rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ Ngai mabacitherie na kwa roho na kwa Jesũ witũ ameni Ngai mabacitherie na kwa roho na kwa Jesũ witũ ameni Ngai mabacitherie na kwa roho na kwa Jesũ witũ ameni citherio nĩ Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ na kũgitĩrwo kũrĩa guothe gĩkagitagĩrwo nĩ Ngai ona roho ona Jesũ mwathani witũ amen. Thank you. Leo kĩrĩa tũgwĩka kũrĩ na atumia kana atĩ andũ a kanitha arĩa mekwamũrwo ũkũria kĩũria tu Thank you. Wakati kiraje kwa ndio ni kuja tumiani. Wala ni hapo. Jana hapo ndio akaweka hapo. Ya kweli ndio kaka. Leo atwayo de maragia na ihinda ya kuishi. Aria magire na ihinda ya kutoa rĩtwa mao mũtungati nĩ othe kũgĩa na kahinda goke ha no marũgame mbere atatũ na nĩ arĩa pastors nĩgetha magĩe na kahinda ga gũka haha nĩgetha magĩe na ihinda rĩa kũrutwo kuo Rwĩmbo na bai 14 makigene nĩ voice ya roho mũtheru na bai 14 na mũkũrio rwĩmbo na oke yakuro Yeah.
Thank you. Iri no shoke na hao ila akoro ni kwa nini naweka mungu tena mungu wake haya usika kwa nini naweka ndio la kia ndio weka wala ndio sababu amen wewe ndio weka akiweka kitumie mwalimu Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ amen twakũthaitha we Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ amen ũtatũre wa Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ amen mũtugĩ na mũiguatha o we kĩhoto gĩaku tũrĩ o mbere-inĩ yaku na mũriũ na roho mũtheru tondũ ũrogire ndũrogagio nĩ gwitũ nĩtwenyihio thĩinĩ waku na kĩgongona-inĩ gĩaku tũgĩkũnengera ndungata ĩno yaku ina wonete nĩ wega baba witũ gĩtungatagĩre na ĩrutage wĩra waku ũkanĩgetha ũmũhe hinya no mwamũre baba witũ ona ũmũrure na tondũ nĩ ũmwamũrĩte mũthamaki mũnene twakũhagĩrĩria kũmwamũra nĩgetha mahinda marĩa mothe anĩrũgamaga gĩtagatĩ-inĩ kĩa andũ aku ũmũtongoragie ona ũmũmenyagĩrĩre nĩ ũndũ hinya wothe umaga kũrĩ we na tondũ nĩ erirĩirie wĩra waku ndakĩũka nĩgetha ũmũtuge no mwĩke maũndũ mothe mega reke ikaragio na menyagĩrĩrwo nĩ Jehova mũnene wa ita rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ amen rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru amen Yekoba kudomano kudomano odiengere la kudomano pero kageni goke ikakadakera utungati uyo orario naku niĩ Joshua Njoroge Kariuki ID number yakwa nĩ 9137-631 nĩ njĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai ndĩrĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru na ndikaruta na ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru ndĩrĩkagĩra kĩyo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesu na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai athanĩte ndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai na nĩ ndĩrĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa ona kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa nĩ ndĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyihia nĩ ũndũ wa mwathani hingo ĩrĩa ndĩ na andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie ũrutani wa Ngai ndũkanacambio ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ nĩ ndĩrĩtĩaga na ngathĩkĩra bishop wa diocese ĩno ya kanitha ũyũ na njĩkage o ta ũrĩa arĩ njathaga thĩinĩ wa mwathani nĩ ndĩathĩkagĩra
ni ndiathikagira maundu macio mothe mandike Ngai atuike mumeia. Amen. Thank you. Thank you. Leo murwaide vitu ne tukuye na hinde ya kumunengera mathaga ma kuruta wira. Ni moto kuye na hinde ya kumunengera. Haha mondo-ini no ariuna rinde vitu. Hena indo ta icio ndaheo ni Archbishop tondu ni hari na kirikaniro kia Ngai na nyimbo igiri na nicio rikirutaga wira nacio. Ngai agocwo na roho na Jesu mwathani witu. Amen. Thank you. Were kuloramo yani amwere. Na riu ningi no tukumunengera kandi iria rionanagia ati we ni pastor ya itura riria arikoragwo arugamirire tondu uyu ariturugamagirira itura ria kuria Matara kuria Kiambu na nikuo kanitha uria witu kiri na nikuo riganirira guturugamirira tawega kurorete na kuri kindu kiega tondu no wira uria urendiririo ni mwathani mwega ati andu ikoria gwithuka riu ningi no tukuwe certificate ya kuonania ati kuma umuthi muthenya umuthi niagia na ihinda ria kwamurwo nigetha akorwo agitungatira kanitha wa Matara ta pastor. Thank you. Na ningi na ihinda ria gucaina haha nigetha ngikiuge ati muthuri ucio handũ-inĩ ha kanitha witũ wa African Holy Ghost niagĩa na ihinda rĩu rĩa kũheo ũtungati wa pastor nigetha arutagĩre mwathani wĩra kanitha-inĩ ũcio. Na rĩu ningĩ no tũkũmũhe liturgy ya kanitha witũ wa African Holy Ghost harĩa akĩruta magongona arĩa arutaga nigetha tũkahota gũkorwo nĩ tũratwarithania hamwe kanitha witũ nĩ ũrahota gũthiĩ hamwe wothe na ũhoro ũmwe. Mwathani arogatwo. Amen. Naguo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa hĩta ũrĩa gũthiĩ kũiga gwake nigetha rĩrĩa arĩ wonage nigetha akoragwo nĩ harĩa wĩra wega. Karibu sasa. Karia. Hande tuli na ũtungati ũngĩ rekei tũhoe twahingũrwo mahoya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ. Twagũthaitha we Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ. Ũtatũ no wa Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ. Mũtugi na mũigua tha o we kĩhoti wa Jakobu, we mũrĩithi mwega na mũtungati mwega na mũmenyereri wa andũ aku mwega. Tũrĩ o mbere-inĩ yaku nĩ ũndũ baba witũ no tũrakũrehera ndungata ciaku iria wona atĩ nĩ wega baba witũ matungatage wĩra waku
kira utukohe inda-inĩ rĩrĩ nĩ ũmamũre no matherie nĩgetha rĩrĩa othe marĩkoragwo marĩ wĩra-inĩ waku makoragwo mamũrĩtwo nĩ rĩtwa rĩaku maheage hinya mahege ũhoti otororerire ndungata yaku Joshua ndũkagĩa na ihinda rĩa kũmũtigĩrĩra onake baba witũ ndũkagĩa na ihinda rĩa kũmũtigĩrĩra rĩrĩa rĩothe arĩkoragwo akĩruta wĩra waku na tondũ nĩ wamwendete mũikaragie no mũmenyagĩrĩre no mũtungatagĩre mahinda-inĩ mothe rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ atikaragio na amenyagĩrĩrwo nĩ Ngai ona roho ona Jesũ mwathani witũ amen rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen amen. Thank you. Nagukuwa nigetha ngenda hĩndĩ ĩrĩa gũtũthomera mũhĩtwa tũgathomera indi no rĩu gũthomera maũndũ macio mangĩ. Niĩ Harũni Joseph Waninaga nĩnyiũkĩtie maandĩko matheru ma Ngai nĩwe wĩtaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru na ndikaruta na ũrutani ũngĩ ũtaimanĩte na maandĩko matheru nĩnĩkagĩra kĩo kĩnene andũ a Ngai watho wa Jesũ na maathani ma Ngai nĩgacia watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa Ngai athanĩte ndĩreganaga na hũranaga na ũrutani wa maheni ũrĩa ũganĩte na ũrutani wa Ngai na nĩndĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe nĩrutanagia na kĩo kĩnene kũhoya Ngai gũthoma maandĩko matheru ma Ngai na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno nĩrutanagĩria na kĩo kĩnene gũthondeka mũtũrĩre wakwa na andũ a nyũmba yakwa ona kanitha wa Ngai ringana na watho wa Ngai nĩguo kana ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa ndĩrĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ĩrĩa ndĩ na andũ a Ngai na metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio ngaheana certificate o yothe ya kĩbatithio na ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ nĩndĩrĩtĩaga ngathĩkĩra bishopu wa dayosisi ĩno ya kanitha ũyũ na atikage ta ũrĩa arĩnjathaga thĩinĩ wa Mwathani nĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe maandĩke Ngai atuĩke mũteithio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Saide thank you. Tũnindo reke tũgĩe na ihinda rĩa kuoha indo ciake na tũtiratira tũgwĩtania na kũu thĩinĩ tondũ ciothe nĩ ndore wega na iga thĩinĩ nĩgetha mũrũgaire witũ rĩrĩa ũgũthiĩ wĩra ũgathiaga wĩra wa Ngai na indo icio nĩgetha ũgakũrutaga wĩra rĩrĩa Mwathani angĩkenio nĩguo oro mahinda-inĩ mothe. Mwathani arogatwo. Thank you. Nĩoya mũndũ ũrĩa ũkũmũyagĩra ici na no tũkũgĩa na ihinda rĩa kũmwe certificate ĩrĩa gũthiĩ akĩigage gwake nĩgetha akonaga mũthenya mũnene agĩrĩ na ihinda rĩa kwamũrwo nĩgetha atungatagĩre kanitha ũyũ no nĩ wa gũkũ kanitha ũyũ na nĩkuo arĩkoragwo akĩrutĩra wĩra. Tũkũgĩa na ihinda rĩa kũmũhe liturgy ĩrĩa rĩrutaga magongona nayo arĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha ithuothe tũgakorwo tũkĩruta wĩra na mũrutĩrĩro mwega. Rĩrĩa gũthiĩ nĩ tũkũmũhe kandi ĩrĩa arĩkoragwo arĩ nayo
nigetha akiharia hothe ari gukorwo arithiaga akuage nigetha ona kwari kanitha-ini witu na haria hangĩ hothe angĩkorwo akoragwo nĩarĩkoragwo arĩ nayo nĩ kũmenyithania wĩra ũrĩa arutaga kanitha-ini witu. Naguo nĩ mwĩhĩtwa ũcio hĩta naguo nigetha atĩ akĩige gwake nigetha akĩmonage nayo harĩa akoragwo arĩ. Thank you. Irio hau rĩu mũrũ wa Ithe witũ Mwathani Jesũ arogatwo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu thank you my friend. Tuhingũrwo mahoya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona Roho ona Jesũ Mwathani witũ. Twagũthaitha we Ngai witũ ona Roho ona Jesũ Mwathani witũ. Ũtatũ no wa Ngai witũ ona Roho ona Jesũ Mwathani witũ. Mũtugi na mũigua tha o we kĩhoti wa Jakobu. Wetirwo mũrĩithi na mũtungati mahinda-inĩ mothe Baba witũ nĩ ũndũ nĩwarĩithagia naku na ũkonekera andũ aku. Twĩna ndungata yaku gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ihinda rĩrĩ nyitĩte na moko makwa. Ithe witũ ũrĩa ũthurĩte nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmũmũrĩra o wĩra waku. Tũgũkũhoya atĩrĩ Baba witũ gĩa na ihinda rĩa kũmwamũra na kũmwĩkaga wega. Mahinda mothe akĩruta wĩra waku reke atongoragio na amenyagĩrĩrwo Baba witũ nĩ wega waku. Na tondũ nĩ ateithagia kanitha waku na ikĩro nyingĩ muongererie heo nyingĩ na ũhoti mũingĩ wa gwĩkaga maũndũ mothe mega. Na tondũ nĩwe mũrĩithi mwega na mũtungati mwega mwĩkage maũndũ mothe mega. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona Roho ona Jesũ Mwathani witũ. Ngai Baba mũrathime na kwa Roho na kwa Jesũ mũkũri witũ. Amen. Ngai Baba mũrathime na kwa Roho na kwa Jesũ mũkũri witũ. Amen. Ngai Baba mũrathime na kwa Roho na kwa Jesũ mũkũri witũ. Amen. Arathimwo nĩwe na ikaragio nĩwe na atungatagĩrwo nĩwe. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona Roho ona Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Niĩ Danieli Mwĩti nĩ njĩtĩkĩrĩte maandĩko matheru ma Ngai, nĩ ndĩrĩrutaga handũ ha Ngai kũringana na maandĩko matheru na ndikaruta na ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru. Nĩ ndĩrĩkagĩra kĩo kĩnene kũruta handũ ha Ngai watho wa Jesũ na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai athanĩte. Nĩ ndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai, na nĩ ndĩrĩhunjagĩria handũ arĩa matarĩ hinya na harĩa hagima ingo ciothe. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai na ndeganage na mũrutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩo kĩnene gũthondeka mũtũrĩre wakwa na wa andũ akwa a nyũmba yakwa ona kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai, nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. Nĩ ndĩrĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyia nĩ ũndũ wa Mwathani ingo ĩrĩa ndĩ na andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie, nĩguo ũrutani wa Ngai ndũgacambio. Ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki
kana ya kanitha kuri mundu utari murumiriri wa kanitha uyu nendere tiaga na ngathikagira bishop wa diocese ino ya kanitha uyu na njikage o ta uria ari njathaga thiini wa mwathani nindiriathikagira maundu macio mothe mandike Ngai atuike mundeithia ritwa-ini ria Ngai na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Wala din namin ang isay na ka. Isay na ihuku. Thank you. Muratawa ko muratawa mwadani. Nungin disitu nyewa hayo ni kanisa. Ulithiaga wina nacio nigetha kuria guothe urithiaga waithiaga na indo icio na ukarutira Ngai wira nigetha Ngai akenage na akurathimage. Na ĩno nĩ certificate yaku ĩrĩa ũrĩkoragwo ũrĩ nayo ya kuonania atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ no ũgĩe na ihinda rĩa kwamũrwo nigetha ũgĩe na ihinda rĩa kũrutĩra Ngai wira. Na ĩno nĩ kandi yaku arĩa ũrĩkoragwo ũgĩthiĩ nayo arĩa hothe ũrĩthiaga nigetha ũkonanagia arĩa hothe agĩrĩire nigetha agakorwo kwagĩrĩra indo rĩa hothe gatuĩka kwagĩrĩire. Na ĩno nayo no ritati yaku ũrĩrutaga magongona nayo arĩa hothe ũrĩkoragwo ũkĩruta igongona nigetha magongona maitũ magatwarana mothe hamwe. Naguo ũyũ nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wagĩa na ihinda rĩa kwĩhĩta. Nũramenya mwĩhĩtwa nĩ gwĩtũragia mũndũ ũrĩa mũndũ etĩra Ngai nake Ngai nĩakenaga akĩgĩa na ihinda rĩa kũhingia maũndũ marĩa mothe amwĩtĩire. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Rĩu andũ acio angĩ nao nĩ moke haha. Nĩguo hinya ũkahe. Mwathani arogatho aratuo. Ĩndĩ nĩguo hinya wa Mwathani. Nĩguo Mwathani nĩgetha hakĩagĩre wega. Mũroka inyuothe nĩgetha tũhote gwĩka ũndũ ũyũ ũmwĩhagĩrĩire wega. Nĩguo aya tũtikũhoera mũndũ ũmwe tũkũmũhoera othe nigetha tũgĩe na mahinda mekũhũthahũra na ihinda rĩrĩa rĩhana nigetha rĩkorwo rĩkwagĩrĩra wega. Mwathani arogatho. Rekei tũhoe. Mwathani arogatho. Kiugo kĩragĩrĩire Ngai gũkenete nĩ ũndũ wao. Rekei tũhoe. Twahingũra mahoya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona Roho ona Jesũ Mwathani witũ. Tũtaragie na marĩtwa macio nĩ ũndũ wa mũthamaki mwega. Tũtaragie na marĩtwa macio nĩ ũndũ ndũkenaga rĩrĩa tũgĩtanĩtio na ũguo. Tũrĩ o mbere-inĩ yaku na Mũriũ na Roho Mũtheru ihinda rĩrĩ Baba witũ.
Nĩ ũndũ ũtugi waku na wega waku mũthamaki mũnene no ũtũikarĩtie. Nĩ tũrĩ na ndungata ciaku baba witũ iria wamũrĩte na ũgathura nĩgetha mũthamaki mũnene baba witũ magũtungatagĩre na marutage o wĩra o wa nyũmba yaku. Tũgũkũhoya atĩrĩ mũthamaki mũnene ũkomamũre no matherie. Nagetha mahinda-inĩ marĩa mothe marĩ kũrutagĩra wĩra mateithagio ũhoro witũ nĩ hinya waku. Ciĩga ciaku cia roho mũtheru iria ũheaga andũ aku magatũra gĩtagatĩ-inĩ kĩa wĩra waku nĩguo twahoya nĩgetha wamũre andũ aya nĩgetha matungatagĩrwo baba witũ nĩwe no mekage maũndũ mothe mega. Na tondũ wĩ mũrĩithi mwega na mũtungati mwega meke maũndũ mothe mega o ta ũrĩa ibuku rĩaku rĩraririe atĩrĩ ũrĩa wĩrirĩirie baba witũ wĩra waku nĩ rĩrĩrio maũndũ mega kĩmatungatage no mamenyagĩrĩre ona cikara ona roho ona Jesũ mwathani witũ nĩ maikaragio nĩ Ngai na mamenyagĩrĩrwo nĩ Ngai na matungatagwo nĩ Ngai ona roho ona Jesũ mwathani witũ. Amen. Mwathani arogatwo. Amen. Thati njuga tigathũka no rĩu mũkwamba kũhumbwo kuo nĩgetha mwahumbwo kuo tũgĩe na kahinda kau kangi na magĩe na ihinda rĩa kwĩhĩta. Rĩu rũgamai ĩkĩra rwĩmbo igũrũ. Yeah.
Riu mekunengerwo mũhĩtwa mete nĩgetha tũthiĩ mahinda wegega mekwĩhĩta marĩ hamwe nĩgetha ihinda rĩu rĩhũthe handũ ha mũndũ akĩhĩtaga ũrĩa akĩoya na manengerwo na mũndũ enyitĩre gake na nĩtũkũmũthikĩrĩria kana gwĩkanua gatararia kana nĩgakira nĩgetha tũkĩone kau gatararia rĩatega gũkiuga gũtuĩka wega nĩmanengerwo tũmero nĩmanengerwo basi nĩmambĩrĩria kwĩhĩta nĩmanengerwo othe basi matinengeretwo othe kiuga kĩmakinengerwo othe nĩgetha akĩagĩre mũrorete basi rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Reke tũkũrute wĩra ũrĩu rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you. Tũhoire ihoya rĩmwe nĩgacaine hau. Ici baba nĩcio ũrĩikaraga nacio, nĩcio ũrutaga wĩra wa Ngai nacio, na kũrĩa guothe ũrĩthiaga kũruta wĩra nĩ ũrutaga na indo icio nĩgetha hakorwo nĩ hekwo wĩra wega. Wathani arogwo na nĩgetha Mwathani agakenaga. Ĩno nĩ certificate yaku
nayo nĩ kandi yaku ya kanitha nĩgetha kũrĩa kuothe ũrĩthiaga kanitha-inĩ witũ ũgakorwo nĩ ũkoragwo na kandi ĩyo. Nayo nĩ rĩtanjĩ ya ĩrĩa ũrĩrutaga magongona nayo kũrĩa guothe ũrĩkoragwo ũkĩruta. Mũgĩtwa nĩ mũmwe hamwe na Caina, rĩu no njoera mũthuri ũcio gũthiĩ nake mũrĩa arĩikara. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ũkĩra mũrata wakwa. Indo gĩkĩ nĩkĩo mũrata wakwa nĩ indo ciaku cia kũruta wĩra wa Ngai nacio, nĩo mũndũ ũkoragwo ũkĩrutĩra wĩra, nawe wena ibuku na maũndũ marĩa mangĩ, na rĩu haha naho harĩ na kandi yaku, certificate yaku, rĩrĩa kuma ũthĩ nĩ wamũrwo nĩgetha ũrutagĩre Ngai wĩra. Na haha naho nĩ harĩ na kandi yaku, nĩyo ũrĩkoragwo nayo, tondũ no ũngĩthiĩ harĩa ũgĩthiĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũruti wa wĩra, kandi ũyũ nĩ ũkũruta kanitha ũrĩa ũkohete nĩguo ũrutage. Rĩu ningĩ ona ũngĩgĩthiĩ ũguo, ĩno nayo nĩ ritanjĩ ĩrĩa ũrĩkĩrutaga wĩra nayo magongona-inĩ marĩa ũrĩgĩa na hĩndĩ ĩrĩa kũruta. Nyitĩra. Thank you. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you. Ndĩrambĩrĩra mũndũ ĩno nĩyo ndĩrakũnengera nĩgetha ona angĩkũnengera indo ici ingĩ nĩ ũkuona agũikia wega. Na ĩno-rĩ ĩna irĩkanĩro ciothe cia Ngai ithatũ iria ũrĩthomaga na iria ũrutaga wĩra nacio. Na haha hena certificate iria ũgũthiĩ kũiga nĩgetha ona rĩngĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩweka na ihinda rĩa kwamũrĩrwo ũrutagĩre Ngai wĩra. Nayo ĩno ĩngĩ nĩ kandi yaku Kamoro nĩgetha akorwo nĩ ekũhera wega. Na ĩno nĩ ritanjĩ ĩrĩa ũrĩrutaga magongona nayo ĩrĩa yothe ũkũruta igongona. Thank you. Waithe witũ nyitĩra mũndũ ũyũ ũnyonerie harĩa gũikara. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩageithirio na guoko kwa ũrĩo.
Thank you. Engera habro ide bitu. Habro ide bitu. Sinde madagama ne ndo shakuta bila wakai. Tolero komenya vera itu ne kohoya. Vera itu ne kohujia kigoke gakiangai. Naro ina indoshi. Ndio watakuta hilo sio. Wekera kio ngai kama umasio. Wadhani roho. Amen. Thank you. Ina no certificate yaku ya kunenia kuma umuthi ni wagenda hinda ya kwa murwo nigetha utakire wira. Ina no ni kandi yaku iria uri koragwo uri nayo ya kunenia uria kanitha haria gukinyitie. Ina no ni ritaje yaku ya kurutaga magongona iria yothe uri koragwo kuruta igongona uri thomaga hau tondu hena maundu mothe ma kanitha uyu makuruta magongona. Intera mundu unyoneria ya wika ngio leto ine ya ngai nali ya muriu nali ya roho mutheru leto ine ya ngai nali ya muriu nali ya roho mutheru leto ine ya ngai nali ya muriu nali ya roho mutheru amen. Akoneka wega urusai Thank you. Raida bitu hawena indusione iria tuothe tuoneka itu karage nacio nigetha tuhotage baya ore mu wathoma wega na methikiti yaku kunania kumu muthi ni wagenda ria kwahurwo ni kanitha na weno ni kandi riurikagira muhuko tutatigaga ta kibandi tondu no uthie handu nikuhore handu wega muno yakunania wega na ino ni ritaji ya kuruta magongona aria hothe urikoragwo ukiriwititwo nigetha wendainira kuruta igongona nake na hau ni haria gwikara urataka murata wa mwathani wi mwega na ake horo cio kiri mwega ritwa-ini ria ngai na ria muriu na ria roho mutheru ritwa-ini ria ngai na ria muriu na ria roho mutheru ritwa-ini ria ngai na ria muriu na ria roho mutheru mwathani Jesu aroga ukira uroire witu wihugure uguo muroire witu wihugure uguo nigetha mbica ĩrĩa yonania atĩ wĩna kĩndũ ũracaina nigetha akorwo nĩ ekwagĩra wega. Thank you. Muroire witu turia uyu na turia umenyerete na turia wothe uikarite indo ici ni cia kurwa mbara ya uria Mungu wathomaga na wekaga maundu mothe mega ekwagira wega na ndugacigage hanene ucigaga hakuhi nawe nigetha tuhote mbara ya uria Mungu. Thank you. Ino nao ni certificate yaku ukarora haria nayo uguo nigetha hakorwo nĩ ekwagira wega. Neno nayo nĩ kandi yaku ya kanitha. Neno nayo nĩ ritaji ya kũruta wĩra wa Ngai wa magongona tondũ wĩ kanitha witũ wendaga kũruta igongona rĩmwe rĩothe nigetha hakorwo nĩ ekwagira wega. Mwathani arogatwo kĩguũ mwathani agathwo ndingĩra na hawe
Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai. Nĩ mũgarũrĩ ũikara ũguo nĩgetha ũreke harĩa. Mũrũ-inĩ witũ nĩgetha ngũnengere indo cia Ngai cia ita Mwathani aroga. Thank you. Ĩyo nayo nĩ certificate yaku ya kuonania kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩa na ihinda rĩa kuohorwo nĩ kanitha nĩgetha ũrutagĩre Ngai wĩra. Ĩyo nayo nĩ kandi yaku harĩa hothe ũrĩthiaga ũrĩkoragwo nayo nĩgetha ũkoranĩre wega wa Mwathani. Na wendo nĩ ritanji ya kũruta magongona ũrĩa guothe ũrĩkoragwo ũkĩruta igongona rĩrĩa waheo nĩ kanitha ũgĩe na ihinda rĩa kũruta na kũrutĩra wĩra wa Ngai. Nyitĩra haha koguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Gũkĩra kwa Ithe witũ saidia hau. Ithe witũ kana haha nĩgetha woneke wega nĩ waikara mũkono ũtarĩ mũheone. Thank you. Indo nĩ indo cia Ngai cia kũrũa mbara iria ũrĩrũaga nacio nyita wega nĩgetha ũhote gũtoria caitani tondũ nĩ wĩthũ witũ nĩ caitani. Nengarabu ĩno nayo nĩ kandi yaku tiga gũthiĩ na ihenya. Horera nyerere ndĩgĩkũhe rũtha tiga kũhaka wega. Ĩyo nayo nĩ kandi yaku. Ĩyo nĩ certificate. Na wendo nĩ kandi yaku. Nayo ĩno nĩ ritanji ĩrĩa ũrĩrutaga magongona nayo rĩrĩa yothe ũragĩa na ihinda rĩa kũruta magongona. Thank you. Nyitĩrwo mũgũrũ nĩ mũrata wakwa mũni harĩa rĩikaraga. Thank you. Mĩama. Mwathani arokigatwo. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you. Mũriũ kĩra. Kuona nĩ mĩcaara ũgĩtaria. Gũtirĩ wĩra ũngĩ muonete mwahoria mwone mwana na Ithe. Haya Mungu nĩgetha tondũ ĩraugire tokia nĩ mũgatokia kĩ ũndokia Mungu. Mwathani aroga ici nĩ indo iria ũrĩrutaga o wĩra naku na Ngai na gĩthero na kĩgongo. Thank you. Cio nĩcio ũrĩrutaga wĩra nacio. Ĩno nĩ certificate yaku na tiga kũmaka twerimũ ndũkamake. Na ĩno nĩ kandi yaku ya kuonania harĩa hothe ũrĩkoragwo ũrĩ. Na ĩno nayo nĩ ritanji rĩrĩa ũrĩgĩtũmagwo nĩ pastor harĩa hothe ũrĩtũmagwo ũkĩruta igongona. Hau nĩho rĩu ũrĩmenyaga igongona rĩu rĩrarutwo atĩa na mabuku marĩa ũrĩthomaga na maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga nĩgetha hakorwo nĩ hekwamĩrĩra wega. Thank you.
ukamurio tikakurana ndugo Yeah.
ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Ameni. Ũtatũro wa Ngai witũ, ona Roho, ona Jesũ Mwathani witũ. Mũtugina mũiguaga o we kĩhoti wanyaku. Twĩna ngatho na mũhera mũnene, mũthamaki mũnene. Kuona atĩ ũtugi waku na ũrĩithi waku na ũmenyerero waku kuma rĩrĩa tũtonyire gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũtũikarĩtie na nĩ ũtũmenyereire. Na nĩ tugĩte ngoro citũ na meciria maitũ. Amũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wanarega o ngatho cia andũ aingĩ. Ithe witũ nĩ tũgũkũhoya na tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa uma mbere witũ na nĩ watũma ũrutĩke. Hinya witũ na ti wega witũ no makĩria nĩ tha ciaku. Kĩgĩe na ihinda rĩa gũtũrathima ithe witũ. Na arĩa othe twarutĩra wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki mũnene nĩ matũũrio nĩ wega waku. Reke maciarage maita igana gĩtagatĩ-inĩ kĩao ona ngoro-inĩ ciao na kũrĩa guothe marĩthiaga baba witũ reke marathimwo nĩ rĩĩtwa rĩaku. Na tondũ nĩ ũramendire nĩ ũndũ kiugo naguo kĩraugire atĩrĩ nĩwe wamagucirie makĩremwo nĩ kũrega. Nakĩo kĩrathimo kĩgĩage bao ona kĩrathimo nĩ kĩgakwe na ithuĩ mahinda-inĩ mothe rĩrĩa tũrĩkoragwo twĩ wĩra-inĩ waku nĩgetha ũkona hĩndĩ ya gũtũhe mũcara. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona Roho ona Jesũ Mwathani witũ gũikario na gũtongorio na kũmenyererwo tũtongoragio nĩ Ngai na tũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai ona Roho ona Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen.